Pamogeithia muno rucini rũmũthĩ na karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njenga kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũma njĩtaga Njenga wa Mbũi. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tũngĩaga ũcio tota ũkorwo tũikarĩte ũru mũno. Njenga, good morning. Good morning. Wĩkwega? Ndiye nao. Nina no kwĩhorerera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Ndiye nao. Ne mũthuri njikaraga ngĩaragia nake. Twaria nake mũthenya na njĩra ngũgeithie na nĩ atwĩroragĩra no CEO wa NEC. Okay. Kenya National Examination Council. Tũkũranagia kĩũria atĩrĩrĩ Njenga. Koria ngũragia. Ũngĩtonya atĩa kuma wanu oneheria natharĩ ũthiĩ nginya 8 ya tene ucoke ũthiĩ form 4 ũgĩe na andũ gũkũ marakaya ũhoro wa capitation. Ona igera rĩrĩ Njenga form 1 ũgeka igeranio cia first term, term 2 na term 3 ndũnacokera. Wathiĩ form 2 term 1, term 2, term 3, form 3 na form 4 ũgeka nginya mũkũ ũcokaga opportunity cost yayo rĩ ona andũ makenegenaga ũhoro wa capitation Njenga rĩ mbeca icio ikoragwo irĩ cia gwĩka atĩa no kũnengerwo certificate Njenga yandĩkĩtwo Kenya National Examination Council ya thirikari atĩ wagĩa hecehe nditũbatiĩ kũrania ndĩkĩũria kĩngĩtũrania nake ũguo nĩguo tũkinyĩte ageni aitũ. Niki giki ciana ici iraqualify guthi university Njenga irarega guthi university tiga ona horo wa TVET tono nginya to separate discussions ici to mundu hiya githie form 1 enda gwathi university no mwana uto ni ahituka ri yambiriye ngiri 3 igioka 10 na kindu riu irakinyire ngiri 42 ciana ciraya guthi university niki university ici Njenga utinda ukigwa irahingurwo guku igetagio ni ateti guku bururi-ini ri ni kuri curriculum njeru kana copy and paste tiga tu an institution ya gwaka brick and mortar ni kuena tondu all of them onatwaria na muthuri ucio na mundu ungi ciatuika curriculum ya twena ya 20th century tiga ya 21st waya nikio ciana citu itaratuika interested na maundu macio onetu uri arathi guthomera in fact arige kiuma irima tondu ndari na muiretu orajeire ni ndĩ mũthomu. She had straight A's. No dramuria wagĩtĩtwo gwĩka atĩa thĩinĩ wa university akĩnjĩra etĩtwo agathomere veterinary etĩtwo harĩa Upper Kabete campus. University of Nairobi Upper Kabete campus. Ndikaragia ndokeragia ati ndari campus ugage ndari University of Nairobi Lower Kabete campus, Upper Kabete campus kana main campus kana Kikuyu tondu nani ni ndathire nathari na ndari Mwemuto campus. So campus is ndũngĩũkĩra ũguo ũkiria andũ mere nĩ ndarĩ kambĩ ĩrĩkũ nĩ ya Jessica nĩ yake. So ukiuga warĩ kambĩ ũkauga ndarĩ University of Nairobi Upper Kabete campus, Lower Kabete campus. Mũirĩtu ũcio akĩrĩtĩtwo kũrĩa Upper Kabete campus agathomere ũhoro wa treat nyamũ veterinary medicine. Na veterinary medicine nĩ nditũ mũno andũ no akĩrega na ndamuria riu ni atioreka anjira riria ngaingira haria ndirenda hindio niguo ngathoma kothi ya kuongerera uguo ndirenda. Otherwise for now matiri na bata na kiria supposed to be a conversation na ndagitari Njegere wona makero twende kwaragia ninge niguo Njenga turania atiri anake amare barabara ni ariko no tiga gukorwo ni ethiri no twike classification Njenga ni mundu ari cukuru akigwa ni mundu thomete ni mundu no ucio itotota kuga tu no mbeũ njithi no ni mbeũ njithi ki riu macio no maundu na tukamanirikania atiri Njenga o tugithia mbere ya githwa twina ateti haha ri self improvement
tonya uria tumeraga kothi cikwo cia toho cia toho ni kuga ndurareha ito rabatara no thimo smartphone teno na internet aciari magurira internet dedicated iko iriho tuga ngiri 3 mweri gathimo ga smartphone wakota ngiri 40 no wega ngiri 5 no njega ciana icio ikoro igithoma utonye kwina tukothi twa toho no thondekithia website nuko tu maundu ukika ugetagirira uria kura githie bururi kiugo kia mwathani Aroma 12:12 ro igaterere njenga Aroma 12:12 ni nyonaga ateti magithoma maandiko muno Aroma 12:12 ikaragai mukenete ni undu muri na kiregerero na mukiragiriria hende ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe santi dari kuria gwitu na manjira ngogeithie muno andu aingĩ matindaga makĩnjũria haja ya wĩra ngamera tũtikururanagia every day Ndumera tũrĩ athuri andũ acio no nake harĩa arĩ nĩ arorio kũrĩa ndĩ ati kwaja ni manjuragia ubutigire ku nukona ta mari justified so kamera rĩu ndĩ buthu chumba nĩ maũndũ make nĩ family tucemanagia kahari otoria utani macemanagia primary mundu arikia gathie maundu ki so kuria gwitu Kabete ni ugeithitio muno he mutumia wetagwo Nelly Gonyo wa Mwaura mutumia ni gituge gia itura riu ria gwitu handu hetagwo Ruko ni arahurukirio ndi mwathani na ni tugakimuthika muthenya wa Thursday muthenya wa Thursday mweri ukaruto kuria Kikuyu Hospital ndaithatu na twaicoka tuthie kuria kundu gugwitwo ACK Christ the King haria Ruko hakuhi na handu hetagwo St Kevin Secondary kuguo twina kuguo marakija ngogeithie muno nigucoka thie kuo ndauma tugithie Macakaya ono ho na mundu tukona ke Ikinganga University of Professor Dominic Mwenja na kematiketwo ne brother yake Professor Mwenja nijo daktari gacine guturugamirira pole sana muthuriti pole sana guturugamirira brother mekumathika kuria rari pole sana ingiona details ici tutanarikia ni ngukira andu twina senator muthuriti wa Home wa Matinga karibu sana thank you muno na ngutaga senator wa Mami tondu ni nderemeirie town na kama gwikukire nda ni gutambaruka na guthi kwara kuria athie na kaingĩ ona kontrogire ndejagirwo mbuku ene tukinyire tukona tondu matũũra maitu no marathi makunderete tugethi twarahite bũrũri ũrĩa ũkĩigana ona muno rĩu ona to bũrũri tũrathi ũrĩa igana njuge wa mbere njuge mweke ũyũ kwamba gũcokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho no tuĩka mahire kamwe gaka kũmatungatĩra mũtĩ wa kerĩ njuge kamwe gaka o tondũ mwambĩrĩria na rambirambi njuge kũrĩa Kangaita kũrĩa gwitũ Tetu harĩ mwanake na mũirĩtu ũmũthĩ magire na mũtino wa barabara marĩ nduthi igũrũ na matuĩka agũtũtiga hoe mbeũ njĩthĩ kaingĩ rĩrĩa tũrakorwo tũkĩhũthĩra boda nĩ wega tũgakorwo tũkĩrora na mũno rĩrĩa twatuĩka nĩtũgũkunda kĩndũ tũgatiganaga nacio tondũ itũũra rĩu nĩtũthikĩte andũ gakundi nĩ ũndũ wa njohi ĩtarĩ njega nĩ ũndũ wa gũkorwo manyuĩte makagĩa na mũtino wa barabara no maũndũ macio tondũ no maitũ tũratongoria no tũgũthiĩ tũmarorete kaundu kau mwambĩrĩria ga gĩthomo nĩ kaundu kega na nĩ topic twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaranĩria no mũno tũranie atĩ mũndũ athiaga cukuru nĩgetha agĩe na anja mũndũ athiaga cukuru nĩgetha ongerere ujuzi kĩgeranio citũ nĩcio ciĩna mahĩtia gĩtũmi nĩ gĩkĩ twarehirwo nĩ mũkoroni igeranio cia gũtigithũkania arĩa ogĩ na arĩa matarĩ ogĩ no mawandeto nĩ atĩ mĩkũrĩre-inĩ ya mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra cukuru-inĩ maundu maria athomaga ona ti muno mũico mwaka wa kĩgeranio tucoke tũranie na mauga kaundu kega ciana citũ irarega gũthiĩ university nĩkĩ tondũ ithuĩ aciari nĩtwatindĩkĩirie ciana tukoiga ũtagĩte na ndũrĩ wa bata ũtekĩte medicine ndũrĩ wa bata tukariganĩrwo atĩ kũrĩ andũ aingĩ ĩyo matangĩgĩa no mena iheo nyingĩ mũno na nĩkĩo ũrona curriculum ĩno tũreka kahinda gaka na njuge ta kũrĩa Njĩrĩmani kũrĩa andũ tangathomera nĩ akoragwo kuo gũtirĩ mwana ũtarĩ kĩheo gĩake ta rĩu ndĩrerirĩria mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ ndĩrerirĩria na rekondi mũthaki wa mũbira rĩrĩa ndathaka tondũ ndarĩ goalkeeper warĩ gatũ ngamenya ndingĩrainũkio milioni o game andũ aingĩ makarora kaundu kau na njĩra hũthũ no ngenda kuga atĩ nĩ kaundu karenda kuonania atĩa ũngĩrora rĩu ũrĩa andũ manyitĩte na nĩ ũkuona ũrĩa mĩthako ya mĩthemba yothe kwarahũka
mundu akona to nginya ngie na to nginya njike medicine to nginya njike veterinary medicine uoroiga mundu no akorwo ari na kiheo kia muthemba ungi wachoka gweta kaundu kega muno thimu ici ciena makuna mariuka ciana citu icitweta Gen Z matũũraga thimu-ini ungirora Kenya ni etongoretie Africa gukorwo kiuthira mathaa maingi thimu-ini no nari korwo hihi tanyu mwoka ha ithu turi atati twathi kuria ni turariria andu horo wa opportunities iria ire kuo nyuma kameme na murugo tumaina wakiumuna ndamaka muno ngimwira kuri mawira ngirinya permanent and pensionable mara advertise no public service commission akajira doi na jega ndikwenda gukuria kana uwe ni mara advertise tu ndu kahida akatwaria na kuri mawira mangi ngiri inya ma affordable housing internship ya mwaka mugima na mangi ngiri that different departments say in total 7,000 no ciana citu itira apply bathi wa moria marauga tutiwe na ngenda kuga mahitia ti mao mahitia ngenda gucokeria ithu atongoria tondu riria ndamenya handu hathie ndoka taha ngamba kwira andu apply handu riria ndathie kanitha heo kamwe kengera ciana apply ndaba kwariria matũũ na nikio ngwenda kuga ati githomo giki gia CBC giki twinakio nikirahe mwana chance ungira mbururi maya mangi ni kuri mundu utari history ya githomo gia Michael Jackson guti mundu tamwe guti andu tu history ya githomo degree handu mundu wito Bill Gates guti mundu tamwe guti andu tu history ya githomo handu no ni hotire kurumirira talent yake kiheo giake na ikinya handu ariku ona ciana citu cina heo tutige kurora kana turore kiheo kia mwana ni kiriku Rashona ni saniraji John Tulehuti oro hanini horo igi Devolution Conference. In fact rajia muthenya wa muthe eguthie muthenya wa rucio His Excellency the President no ogakorwo kuo muthenya wa Thursday mundu gwetwo Right Honorable Raila Odinga no nake ogakorwo kuo na ekahigwo ni Professor Kithure Kindiki no ogakorwo akihinga uhoro cio wothe mwandiki twa mohoro Echo Kate muthoni niwe wi ku koguo ni arathi na mbere ko ni tukurora ono horo wa Devolution mĩaka 12 niki tungigana horo manene igotuna na senator o ne senator wa Nyeri tugo senator wa Mami yokethi kule senator Kenya senator John Kinyori ni senator wa brother yako etagwo Kanyuko karibu sana thank you muno Kenya be de uchokeria gatho mundu gwetwo Ndiritu na Njenga asante sana karibu guko Kimuri na tu sire maundu meri matatu njoke njuge tondu ni nyumwambiriria uhoro wa andu na matutigite hena mwiritu itura ritu hari akiamariga urahurukire ogwetwo Catherine Njeri ngera family na andu itura pole sana ni ndwa umwe ucio witu gukora tutari nake gacoka ngauga nima ni ndaigua tondu reke ngerere haria hagererwo ni ndaigua mundu ugwetwo wa Matinga akiuga uhoro wa mawira uria mari maingi ngamaigana makuhana ni ngeciria atiriri kai magitwikite bangi marenderio muhuko tondu angikorwo atwira mumerekia ndaramenya ri mumemerekia ndaramenya uhoro wa mawira macio kai maraki atongoria ni mari menyaga mawira nyingeciria atiriri tari borithi uyu ri inyu mutangatha nginya guku tondu ni muina ma angikorwo ni andu urenda ri no nginya wire communicate because communication information is power dogi karana mawira ati ugage no atongoria mari menya mawira maya na ti atongoria bacio bakwa prayaga mawira maya mabataire to kumarehe to kumekira thiini wa anga kiria ati ngenda cia thirikari matangathe otoria mutangathaga uhoro wa president to gura tangatha wi guku ni uruga atiriri president ni agathi kuhingura Devolution Conference andu Kenya ni mo Devolution Conference ni rekika kuria Homa Bay niki agikoni andu acio Kenya renda kuhe mawira ri na no ututangathagira gukutwira kwina mawira maigana ona kuria mabũrũri ma nanja ri ma bũrũri ri ura ukimatangatha niki makuria kungi ni uraga magatwira ugatangatha muno ugatwira kwina andu ngiri imwe maguthie kuria Israel kwina andu aria maguthie kuria Qatar kwina aria no mabũrũri ri mari kundu kia ndai ati ni ngani uri ukakuga ni ndirenda guthikwira andu ala Laikipia uhoro ucio ni utangathwo guku utangathwo ni cibu utangathwo kanitha-ini otoria kanitha-ini uthia ukaigwa kwerwa atiriri mutari murauma ri ni gugakorwo no thondekani utari marihi guku
tondu angĩkorwo biũ wĩna wendi wa gũteithia andũ acio rĩ na mawĩra macio meho rĩ ũraga gũkĩmarehe into public domain nĩkĩ ta rĩu ũkerwo nĩ gũkuoywo borithi 10,000 Laikipia rĩ tũkoerwo harĩa Nyahururu tuna nĩ tũkoerwo na Nyukie nĩ tũkoerwo Rumuruti mangĩrwo ma public service atĩ kwĩna mawĩra andũ matiramenya macio nĩ kũhithwo matirendwo mamenywo marendwo ang'ania makandĩkwo haya njoke njuge atĩrĩrĩ ũhoro kana kũhe teke tũkũmweke ũcokie nĩ agũcokia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo gĩthomo nĩ kĩrĩ bata mũno no ningĩ rĩ nĩgetha tumenye atĩrĩrĩ ũhoro wa igeranio rĩ gũtirĩ kũndũ gũtekagwo igeranio kũndũ guothe na no nginya andũ maclassify ona Jesu akiuga atĩrĩrĩ na bito ũyũ rĩ niwe mũrũmĩrĩri wa kũrĩa nyendete mũno makĩria andũ no nginya maclassify nĩgetha ũkamenyeka atĩrĩrĩ ona handũ hothe harĩ thio na ndirauga ndenda kwa agree ona ũguo mũndũ gwĩtwo wa matingauga nĩma o mũndũ wĩ thĩno ena kĩheo gĩake mwanya na tutigathondeke atĩrĩrĩ na nĩguo njugaga indo ingĩ magĩkuota gũtikuĩtagwo mũndũ ũgwĩte bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ kwĩna andũ makĩria bilioni 1 no mwagweta Bill Gates mwagweta andũ erĩ atatũ na nĩ wega mũno makĩria no nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nake mũndũ ndagĩtarĩ ũrĩa mũthomu na nĩkire wega nĩ mũthomu rĩ ndienda gũkuĩte mũndũ ũgwĩtwo CEO ũcio wagweta rĩ ona ndienda gũkuĩte gĩkonyo tuge atĩrĩ o mũndũ na kĩheo gĩake thĩna ũrĩa mũnene wĩkĩkaga rĩ nĩ thirikari wĩra wa thirikari nĩ kũgeria kũnacha any talent ũyũ angĩkorwo nĩ toguo rĩu president areka kũhe andũ milioni 1 mũndũ ũrĩa wa perform wega nĩguo na nĩ wega mũno ĩyo nĩ kwarahũra andũ arĩa marathaka o mũndũ akaiguaga hena wĩigĩrĩrĩki ona mũndũ ũrĩa ũrarĩma wega rĩ nĩ atige kunwo guoko na kwa kũheo bataraitha nĩ atige kunwo guoko na kũreherwo cukari ũkambia kũingĩria cukari na cukari wa gũkũ nĩ andũ amwe nĩ batige kunwo moko na mũcere tondũ tiga gũthiĩ kũhe mũndũ wa mũbira tondũ nĩathaka mũbira wega nĩ ingũria ngoru nĩma no andũ othe batigithaka mũbira toguo twerwo tondũ nĩ kũrĩ nake wĩ mũgũnda mũndũ gwĩtwo Njenga ũyũ wĩ mũgũnda na mũcere wake rĩ kwarehwo mũcere ũngĩ nĩki no wake ndendetie mũndũ ũyũ nake wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo macani make rĩ o mũndũ o toguo twĩtĩkĩre nĩma nangetĩkĩra na niĩ mwene ndĩ njikara kamĩtĩ-inĩ ya education thĩinĩ wa Senate na nĩ tũradvocate mũno ũhoro wa TVET tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa gũcinĩra nĩ mwega mũno na wathita mabũrũri macio ndĩgua matingĩikaraga Germany mawĩra maya ma moko nĩ marĩhagwo wega mũno tondũ nĩ ũgũkora gũtirĩ na plumber gũtirĩ na masonary ũgakora mararĩhwo wega koguo tũkauga atĩrĩrĩ andũ othe gũtigatuĩke kũrĩ wandana wa mũgongo tũtwarithio wega mũndũ ũcio wathomera ũndagĩtarĩ asupportwo capitation iheanwo gũtige gũtinio mbeca andũ matige kũheanwo ngiri 22 ũrĩa kũraheanagwo nĩgetha ũragĩtinia mbeca ici ngiri 22 tugathiĩ kũhe mũndũ wa mũbira nĩkĩ ĩyo nake ũngĩratuĩkire ndagĩtarĩ ũramuna guoko nĩkĩ andũ othe nĩ maigananio atĩrĩ wa matinga nĩ tũrega gweta CS wa ICT na nĩ kaĩria twĩna Njenga twĩ interested na mũno mũndũ ũrona ihinda na gĩkĩ no kĩũria ngĩũria Senator mũndũ ũrona ihinda gũtirĩ ndeto ahĩtũkagwo nacio cia bũrũri kana Njenga kana njuko kana kĩrĩ ndabatiĩ gũtonya thĩinĩ wa ng'enda orie kana amenye kwĩna mawĩra maranĩrĩrwo reke nyambe njuge Senator nĩ auga wega nĩ magĩrwo matangathwo na nĩma nĩ matangathagwo tarĩu ũngĩrora advertisement ĩrĩa ya mũndũ gwĩtwo Waihũra nĩ ngathĩti ĩyo ya Kenya ĩrĩa ĩtarĩ mũndũ ũgirĩtio kũgũra thĩna nĩ atĩrĩrĩ priorities citũ rĩ na ũnongererie nĩgetha ũkĩrũkĩrwo nĩgetha ona korwo nĩ ũgati wĩra waku kwĩra andũ a mũciĩ niĩ kĩrĩa ndĩrekire ndĩrathire ndĩrathondeka group ndagĩa na information ngatwara gĩtũmi gĩkĩ harĩ mabũrũri mothe ma Africa andũ arĩa mahũthagĩra time nyingĩ thimũ-inĩ nĩ Kenya harĩ mabũrũri mothe ma Africa koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ in terms of digital very advanced no nĩ atĩrĩrĩ hihi no akorwo maũndũ marĩa tũrarora nĩ maũndũ marĩa matarĩ na bata ithuĩ na ithuĩ atongoria na hau njĩtĩkĩre ũguo Senator Kĩnyua roiga nĩ atĩrĩrĩ niĩ na niĩ rĩrĩa ndamenya rĩ o tũrĩa njĩraga andũ mwarĩkia gũthi kahinda mwĩthambe kĩoro rĩ ndimeraga tondũ matiathire cukuru rĩrĩa twĩra tarĩ twarĩ na mask ĩrĩa korona twĩraga andũ ĩkĩrai mask tarĩ utanyĩrĩ niĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa waheira nĩ mask nyingĩ mũno ti tondũ andũ matingĩhota kwĩgũrĩra nĩ gũtuĩka nĩ ũrageria kũhĩta gũtigathũke
mahitie maria mariho manene muno ni atiriri riria mundu arugama mwena uyu auga ehe tutire ndu tuone mawira tau tungirora minister wa public service ni mundu wa nyumba itu aumita mbere chairman ni mundu wa gwitu mucie wa public service na ngikorwo ithui tatongoria ndamenya ngera kinyua nigetha kinyua nake akera andu ake ngera jenga akera andu ake ngera mundu gwitu ndiritu akera andu ake itumi niki nigetha uria takurorete ri arore tau teci cia internship itihingitwo position ngiri mugwanja mundu tuthikiriirie ni apply na tigai kuhenio ni andu ati kuri andu aya kana gutiri andu marauma cumari guka kwandikwo andu no ithue twina degree qualification cieho mundu apply no apply te nyingi uria gungihoteka affordable house ni rahena 4000 positions tari guhengerekano na no igwe hi mundu gutukinywa akiagekarania nayo turari na andu marekaga internship last year yorutani andu ngiri 20 kendo othe guti mundu tanandikwo and moving forward rauga atiriri handu hatuonage mundu arugamite na iratathi akiuga ndirandika ri aria mari internship thini wa urutani all the transition matuike permanent and pensionable ndiracagurwo kana uri mujaru kana uri mugikuyu kana uri ki at the end of the day we mu Kenya na kaundu kau niko ithue tutari twamba kwitikira atiriri opportunities icire kuo tau tarutani ngiri 76 kuma tuhewe yathi guti thirikari iri andika rutani ingi uguo challenge ni weriko woria ya githomo na no ndaigua ndiritu hakigweta tungimishenjia tungika kindu gitagwo retooling guritrain arutani aitu mentality no kinywa roiga no nginya ukorwo ri na enema ndaheana Bill Gates tondu Bill Gates ni kuma umire university akiremo ni githomo tondu calling yake ndiari hau na ndaheana ni gutuika no heana ngerekano muiritu weteto veterinary medicine tokoro calling yake tio toko guthi ukore mundu ucio haha mitandao ni mundu mwega muno ucio will not be surprised umuhe miaka 3 4 5 ukore higurite ikambuni yake kene muno na kandi kando tondu calling yake ni muthemba ki koguo ithu taciarire ni tutiga ikuhuriria ciana citu ni wagia C ni wagia D ukona kana ni kene gecuria no gukorwo in fact ona ngirora andu aingi a C nio mandikaga andu a A tondu makoragwo mari na iheo ingi cia kuhingura iganda na maundu mangita macio koguo ta bururi na ngwira kugata bururi future yitu ni kurora mbeu njithi na riu tondu ni gutwarana thituikite digital world igacoka tuika global village matuike competent ni uri onaga andu mundu ari haha ararutira wira UK kamera icio ngirora tene wakoragwo na andu kiheria gucimana riu tuikite intelligent utarabatara nginya mundu no mundu matu control room in fact ukathika kola kuri na kindu kiretwo artificial intelligence ira control kila kitu koguo ni guthio kiona andu matuikite redundant andu makivutu no na ithuĩ ri tukimenyaga uguo ri na ithuĩ tukahariria andu aitu na ikio gweta kuhena ngerekano eno ati ugithite Maseno University na ni ukugoogle one urathi ugakora Bachelor of Education with IT sociology with IT finance with IT kidu gyo mareka with IT niki ni mamenyire kabere rucio hale rurarora na rucio rukumenya hale rucio rurarora ri makiambia kubanga andu a uguo na ithu twambirie kwibanga na kwiraga ciana na ndake no rendi twoiga thimu eno ena kothi utakubatara mwalimu ndo ndakubatara marihi ungithomithio we hari mathaa matatu mana maria wikaraga thimu-ini ri oya ithaa rimwe tu kana na ikathate gwithomithia na ndirathi handu gwitwo ico inde acimanena nake anini methomithiti course icio cia programming to ni njikite computer engineering andu acio warora ukona na kiacio na kia nini matakirire form 4 highly talented riu ndia kimethera mundu guku aliwa moni riu ria uyu ucio wao ri mangihota ku monetize atia nigetho twike mbeca o hathi mwino weka editing kwandika tukitu program ugatuma ukarehwo mbeca cia maundu ndarora opportunity cire kuo no na ithiro ginya tuikare na mahinda ure maracenjia na kile kiu nikio ndiri twaguka kuretie ngira haurie Gen Z ne is it an age bracket ni generation hihi acokoria andu atuonaga gukuri hihi ni andu athomu makaga wira kana andu magite ki ni ndarora ni andu turemetwo tatongoria kwenderia mwihoko and that is what we should be doing kwenderia andu aitu mwihoko jengo gitutongoria ni miaka 12 ya thutha wa devolution na tuna advantage tuna senators guciria ne second timers ni the first time muthuri uria ari ku when ranking member na advantage ya ukorwo riri ari councillor kinyuo urona akwari councillor na gatuika no atuike MCA atukire senate kana watukire bara moja guthie na rimwe ni agweta gwati ne ndaite kia governor
ndiwe ni agutwira Nĩagũtũhe katiguo riu miaka iri njeka kurarigwo atiriri tondu ni ndona andu aingi muno andu mandikaga manogokete muno riu tugithie kuria Githumo Njenga ndirageria kwiyuria ati na senators ya kure Homa Bay county ri tondu inyu mwathuranire andu atano ri andu atano we githurana kuria kwenda andu acio wathurire atano ri wageria kurora uguo ri kwina uthii wa na mbere kwe hindi njuga andu a Nyeri kwe hindi njuga andu a Laikipia kwe hindi njuga andu a Kiambu kwe hindi njeka tuga ithu turi turi Nairobi koguo ithu tucera counties itiganite tondu kuracemanio ri tiga unene wa magavana Njenga ri na aruti yake a wira ri na miago yo ri kwina kindu Njenga we mwene ungirora uga twachivite ni ngirora ona icera riri ria Homa Bay drona tari local tourism damu ni mugutwa ninyu munyitireire riu kuria ni undu wa komokra mukwana atia miaka 12 kuma riria devolution yaingirire 12 years na giki ni kigomano gia kenda kiagiro no gukoke o mwaka no kurahana tari after every 2 years or thutha wa miaka iri no wathikiriria thiini wa horo wothe witagwo devolution 1 besa cia muingi wanangiki wa besa cia muingi namba igiri kindu gigwitwo kwaga powers gukorwo ci kiiganaine uria kwagiriire na kindu gigwitwo ungumania wakorwo we muingi muno taru twina story fulani haha ya uria miaka 12 ikoretwo ihana na mathina no maria kuma riria twanjirie ngucia nikio kiva kiamenyire ino nie ndikwenda ukonde thiini wa ndigire ucio ungi ukuingira tareka turore masi uhoro wa devolution twiha tukinyete ha na ni mathina mariku maraturia Magavana magicemania kigomano-ini gia kenda gia guthurima umithio wa utamburukia wa mahinya miaka 12 kuma riria thirikari cia kaunti cia thugundirwo maria na mweke wa kuita kamucemanio na gwethera kihonia mathina matiganite maria makoretwo makigumira uheani wa motungata matũũra-ini kuma ungumania uitangi wanangi mathire gwataũngania wa magoti mwaka-ini wa kigina wa 2023-2024 kaunti cia huthirire gicunjĩ kia 75% harĩ 100 kia mbeca iria ciamũkirire kuriha mishara na gicunjĩ kia 24 tu kunyitira mibango ya uthii wa na mbere. Watho wathanĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩrwo mibango ya uthii wa na mbere gitikanyihire gicunjĩ kia 30 kia bajeti yothe. Ona gũtuĩka kaunti ithiĩte na mbere kuongerera mũigana wa igoti rĩrĩa irongania kĩũria kĩnene nĩ kana mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũraigua na ũkona ũteithio wa igoti rĩrĩa rĩronganio. Thirikari cia kaunti cionganirie igoti rĩa bilioni 58.9 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024 kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 72 kia matanya ma kũngania bilioni 80.9. Turukana nĩyo kaunti ĩrĩa ngũthi harĩ ũngania wa igoti ikiungania makiria ya maita meri ma kigina kiria giatanyitwo. Kaunti ingĩ iria ciakinyanĩirie ũngania wa igoti na gukiria gicunjĩ kia 100% kia matanya mao nĩ kaunti cia Vihiga, Kirinyaga, Lamu, Nandi, Wajir, Garissa, Nyeri, Samburu na Murang'a. Igoti rĩrĩ rĩagĩrĩirwo gũcokerera mũingĩ kũhĩtũkĩra mibango ya uthii wa na mbere. Hĩndĩ o ĩyo kaunti itiganĩte ithiĩte na mbere na kwĩgucia kwaga gũkinyanĩria matanya mao uguo kuima mũingĩ mĩeke ya uthii wa na mbere. Kaunti ya Nyandarua itongoretie kaunti iria itigĩrĩirwo muno kuona ndĩigana gũkinyanĩria ona nuthu ya matanya ma igoti rĩrĩa bunge ya kaunti ĩyo yehokete. Kaunti ingĩ iria irũmĩrĩire Nyandarua na kuima aikari mĩeke ya ũkũria nĩ Machakos, Mandera, Nyamira, Bungoma, Kajiado na Busia. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa bajeti, mamwe ma mathĩna marĩa matũmĩte thirikari cia kaunti kwa gũkinyanĩria bajeti wega na gũkinyĩria mũingĩ motungata nĩ thirikari nene kwaga gũtũma mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, kĩgĩna kĩnene kĩa bajeti kũgaĩrwo ũrĩhi wa mĩcara, ũkũria kũgaĩrwo kagĩna kanini, kaunti kwaga gũkinyanĩria matanya mao ma ũngania wa igoti, mathirĩ maingĩ kũgũmĩra thirikari cia kaunti hamwe na wanangi na uitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kwa mũhano, thirikari cia kaunti ciaitangire bilioni 17.6 mĩhang'o-inĩ ya ũthii na gũcera gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Oho MCAs bunge-inĩ cia kaunti mahũthĩrire ciringi bilioni 1.6 arĩ marĩhi ma gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ ya kamĩtĩ itiganĩte.
Thirikari cia kaunti ithiĩte na mbere kwĩgucia kũrĩha mathirĩ ma ene kandarathi ona thengia wa gũkenerera motungata marĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ ene kandarathi acio. Gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru, thirikari cia kaunti ciang'athĩtie kũrĩha birioni 182 ona thutha wa magavana gwathwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti marĩhage mathirĩ mbere ya gwĩka ũndũ ũngĩ na bajeti njerũ. Magavana marĩa maregete kũrĩha ene kandarathi matongoretio nĩ gavana wa Nairobi kũrĩa kaunti yake kuĩte gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa mathirĩ mothe ma thirikari cia kaunti. Thirĩ wa Nairobi kũrĩ ene kandarathi ũkĩrũgamĩra birioni 118. Kaunti ingĩ iria ikuanĩtie mathirĩ maingĩ nĩ kaunti cia Kiambu, Mombasa, Machakos, Bungoma na Githumo. Mathirĩ maya maremithĩtie ũkinyanĩria wa motungata kaunti-inĩ magakobobania biacara cia aheani motungata, ũguo gũtũma ũkũria na ũthii wa na mbere wĩgucie. Hĩndĩ ĩyo thirikari nene nĩ ĩng'athĩtie kũneana mamwe ma mahinya kũrĩ thirikari cia kaunti na kũruta wĩra ũtagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ thirikari nene, ũguo arĩ kũira na gũcokia na thutha ũtambũrũkia wa mahinya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno Mwangi wa Maina nĩ igũrĩa atarĩria wega maũndũ marĩa mahanĩkĩte na maũndũ marĩa gwĩ kaunti kwanja gũkũ gĩkũ-inĩ gĩkĩ gitũ kuma rĩrĩa yanjirie. Ta rĩu kaunti ya Nyandarua ngwĩciria ĩno nĩ kwenda kwandĩkĩrwo mabuku. Kaunti ya Nyandarua nĩ kwenda nginya andũ meke thesis, tondu noigua nio mekũrĩa mũtinoge kũgucĩrĩria no oingĩra ũgakora ũngania wa magoti nĩguo ũrarĩrĩrio mũno. Counties itiganĩte nĩ iremetwo nĩ kũngania magoti. Kĩndũ gĩgwĩtwo wanangĩki wa indo cia mũingĩ birioni 17.6 kwanangĩka. Pending birioni 17.6 ni travel na capacity building. Hau jenga nĩ gwenda kũrũnga na henge 1.something billion kũrũnga to nĩ mahĩtia kũheana misinformation. Wa mbere twambe twĩtĩkĩre ithuĩ ta Kenyans thĩna ũrĩa mũnene nĩ ithuĩ. Gĩtũmi ndauga ũguo nĩkĩ? Ta rĩu ũngĩrora gĩtarũ gĩa gatagatĩ-rĩ tũkoragwo twĩna overlay andũ arĩa tũbutaga kuma mbunge ĩno nginya 90%. Bũrũri general nĩ 75%. Ithuĩ nĩ tũkoragwo tũtongoretie. Ithuĩ Nyĩrĩ tucokagia mũndũ ũmwe harĩ andũ arĩa othe athure. Gĩtũ nĩ kuuga atĩa? Angĩkorwo harĩ ma MCA 30 twacokia o ũmwe kana erĩ-rĩ, aya angĩ moka-rĩ nĩgetha mahote nginya kũruta wĩra-rĩ no nginya ombe matware training, na hau nĩho tũteagĩra. Ũngĩrora mũndũ ta Otieno Kajwang' marĩ seneti ĩngĩ na mũndũ gwĩtwo Kĩnyua ona ĩngĩ arĩ okuo, mũndũ ũcio ũngĩthiĩ ũrore nginya quality ya wĩra wake nĩ mwega kũrĩ mũndũ ta ni first time. Gĩtũmi nĩkĩ? Ngĩkamenya standing order aya nĩo matũteithagia. Tũkoria standing order ĩkoragwo ĩrĩ ha, akanjĩra wenda gũcirora-rĩ gũcithoma-rĩ mũndũ aroraga ikoyo iganĩtio ĩtakĩrĩkanĩro kũrĩ New Testament kũrĩ Old Testament. Ngenda kuuga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ mwatũma reporter kũrĩa ũcio gũtũtanga eta Mwangi wa Maina. Mwangi wa Maina athire kũripotera kũu tondũ kũu nĩguo kũrathiĩ na mbere. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ti kwananga ananga mbeca Mwangi wa Maina gũthiĩ kũu. Nĩ atũrehere mohoro marĩkũ? Harĩ maũndũ marĩa ndingĩamba njuge nĩ atĩ corruption nĩma it's a big problem bũrũri ũyũ. Revenue correction kũrĩ nginya county itarĩ nginya systems cia kũngania revenue. Twarehe devolution-rĩ systems iria twekĩrĩho cia kũngania revenue-rĩ na administration ya revenue-rĩ nĩ ciatiganire. Ũngĩrora county nyingĩ o ũrĩa county ĩrehete magavana maingĩ noguo mathirĩ marĩ maingĩ. There is a direct relationship. Ta county wagweta ya Nyandarua ngwĩciria ũyũ ũrĩ kuo Badilisha nĩ wa gatatũ. Ũngĩrora Kiambu ũyũ ũrĩ kuo Ngeni wa Kaigana. Ũngĩrora Nairobi taguo nĩ tamu makorwo wĩrĩ tamu ĩmwe. Ũngĩrora ũrĩa kwĩna magavana maingĩ maroima nĩ haraga consistency. No hau na tũgĩka ũguo tũtuũrania atĩrĩrĩ, katiba ĩno twathondekire ya 2010-rĩ nĩ twakabatara gũkorwo twĩna county 47 kana tũci collapse ituĩke 14 kana 15. That is a question we should ask. Ona kana tũcokie provinces. Kana tũcokie provinces. Well, devolution hiyo yenyewe it's a big success. Na it's a big success ũngĩrora maũndũ mamwe mekĩkĩte county imwe. Ile ciakoragwo irĩ marginalized. Na ngĩũguo ndĩaria maikorigi arĩ haha. Laikipia tiga nĩ mwena ũyũ wa east ũngĩthiĩ mwena ũrĩa wa west na wa north-rĩ no akwĩre. No rĩu nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa devolution kũrĩ maũndũ marakinya matũũra-inĩ. Ti kuuga atĩ nĩ makinyĩte na njĩra njega tondũ menyo na Laikipia no ĩgĩcenjetie magavana maita maingĩ. No kũrĩa guothe kuona gavana aringĩte tamu igĩrĩ ũngĩrora harĩ mathirĩ mao
pending bills cirĩthĩ pending bills rĩu irogameire bilioni igana rĩmwe mbeca na nĩ cia Kenyans. Nairobi kaugĩra magavana mamokĩte tondũ gavana okaga na priorities ciake, then tũgũcibatara na ithuĩ ta senators, and I think that's our law. Tuge atĩrĩrĩ, tũkũ-define twĩna kĩndũ gĩtagwo affirmative action, twĩna kĩndũ gĩtagwo equalization fund, tũkũ-define maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ marĩkũ, nĩ kũheana thumu, nĩ kũheana ngũkũ, nĩ kũheana mĩtĩ, maũndũ macio kana gũita igata tũrokĩrore angĩkorwo nĩ ta gwitũ kũrekwo laimi raitũ nĩgetha tũnyite acidity ya tĩri-rĩ, maybe it's a positive thing, no nĩ tũkwenda tũ-define maũndũ marĩkũ magwĩka atĩa. Koguo nyamũ ĩno tũkĩmĩrora ũguo ya devolution-rĩ, ũngĩthianga counties imwe ũthiĩ ta rĩu rĩrĩa twarĩ Senate macinani twarĩ Turukana, na tondũ county ĩyo nĩndĩmĩrutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ, warora ũrĩa ĩhana na ũrĩa yahanaga harĩ na change nene, no ũguo ti kuga atĩ tũtingĩthinga marima ma corruption, no tũthinge marĩho maingĩ. Njenga tondũ andũ tatarau thaa ici-rĩ, hũhi iria ciĩkuo nĩ tũkaingata Kenywa, tũgacokia Kenywa, tũgacokia wa Matinga, tũgathura Njenga. No ngĩũria andũ acio othe ona mwanya na makĩandĩka hamoria atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ Laikipia kwanyu kuma devolution yoka mũhetwo bilioni 30 tũkũ ngũtũcokeria, kana kũrĩa kwa seneta wa Mami mahetwo bilioni ĩngĩ Njenga bilioni 72. Tũkĩũria atĩrĩrĩ, okay, mbeca icio iratuĩka ciũkĩte kaunti-inĩ cianyu-rĩ, nĩ mũcionaga Kenywa? Andũ mabatiĩ gwĩka invest atĩ ona tũgĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ Homa Bay-rĩ, we wa Kiambu-rĩ, nĩ cigana mbeca kuma devolution yambĩrĩria-rĩ, nĩ mbeca cigana ciũkĩte kwa Njenga, Kiambu, kwa Nyĩrĩ, kũrĩa mwena wa Laikipia na Nairobi? Gwĩciria Nairobi nĩyo gĩtũtĩre, Nairobi ngadiũĩ nĩ bilioni cigana ĩhetwo, na Turukana also, gwĩciria Turukana nĩyo ĩheagwo mbeca nyingĩ, na kwa Njenga, Kiambu. Andũ aitũ mabatiĩ gũikara thĩ makauga atĩrĩrĩ, nĩ mbeca cigana kuma rĩrĩa devolution itũ yambĩrĩirie, ona tũgĩthiaga Homa Bay ciũkĩte matũũra-inĩ maitũ? Kwĩna any capital project tũrona Kenya? Ndake tobe tuge atĩ ngĩamba gũcoka nĩgetha njoke haha devolution. Hena ũndũ ũkugĩte atĩrĩrĩ, atĩ mbeũ njĩthĩ ĩno-rĩ, kũgayanwo kũmenyeke nĩ arĩa makinyĩte university, nĩ arĩa matarĩ mawĩra, nĩ arĩa matarĩ classify. Thĩna ũrĩa mũnene-rĩ, nĩ gũkorwo matirĩ na handũ ha kũroka. Na mũndũ mũhũtu-rĩ, gũtimakana gĩkaga wĩ mũhũtu wĩ university kana wĩ mũhũtu wa primary, kana mũndũ mũhũtu nĩ mũhũtu. Na kĩrĩa maũndũ marĩa batiĩ makorwo magĩkwo-rĩ, ti kũ-import indo, nĩ gũkorwo tũgĩthondeka iganda gũkũ nĩgetha witũ aya tũramatua plumbers, aya tũramatua TVET mone harĩa makũroka. Ona ũhoro ũngĩ wa magegania na wa kũmakania-rĩ, nĩ ndaigua we na Matinga muga wega mũno ũhoro wa smartphone, andũ nĩ makuona mawĩra nacio, na mũkiugaga andũ aingĩ nĩ matindaga smartphone-inĩ, nĩguo nĩ matindaga smartphone-inĩ makĩrora. No andũ arĩa aingĩ ũngĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ-rĩ, matirĩ na thimũ ta icio, na handũ angĩkorwo ũrenda kũmateithia mawĩra macio rauga me thimũ-inĩ-rĩ, ona andũ no mandĩkage papers. Kuma nĩ njũĩ some people mandĩkaga ũkamwĩra akakwandĩkĩra papers, they write papers na makarĩhwo. Ũrĩa tũngĩmateithia-rĩ mũno-rĩ, ona tũkĩmagũragĩra kibikibi-rĩ, nĩ wega tũmagũrĩre smartphone. Angĩkorwo nĩ empowerment, angĩkorwo biũ nĩ ũndũ mũndũ ekũ-empower-rĩ, ndũngĩmũ-empower na kũmũhe mboco, ũbataire kũmũ-empower na kũmũhe gadget ta ĩno, ta thimũ ũguo ũrauga, angĩkorwo hena mawĩra macio nĩgetha macoke gũkorwo makĩfollow. To kũmagũrĩra kibikibi na to ciothe ũrĩcoka gũcikora kũrĩa matũũra-inĩ angĩaga mũndũ wa gũkua. Ndige na hau devolution rĩ, nĩ ĩkĩte ũndũ mwega mũno makĩria kuma yoka. Mbeca icio ũragweta-rĩ, bilioni 3, bilioni 30 cia Laikipia-rĩ, bilioni 72 cia kĩrĩa-rĩ, cia Nyĩrĩ-rĩ, ingĩrĩ Nairobi central government. Rĩu by virtue nĩ cioka-rĩ, nĩ ciakinya Laikipia. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere gĩekĩka kĩega, atĩ nĩ ciauma Nairobi, nĩ cioka Laikipia. Ithuĩ andũ a Laikipia-rĩ, nĩ ithuĩ tũthurĩte gavana, na to nĩ ithuĩ twathũrimire tũgĩkĩmenya ũyũ nĩ gavana mwega mũno-rĩ, harĩ magavana arĩa makũrũgamĩte-rĩ, tũkauga hũyũ wĩhũ. Nĩ twathura senator, na twarora mũno-rĩ, Kenywa nĩwe wagĩrĩire, nĩ twamwĩkĩra hau. Mbeca nĩ ciauma Nairobi, nĩ ciakinya Laikipia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũgĩa na thĩna, ti mũndũ wa Nyĩrĩ, ti mũndũ wa Naikuru, ti mũndũ wa Mandera, nĩ andũ a Laikipia nĩo mathuririe andũ aya, rĩu mebange. Tũmenye atĩrĩrĩ, mbeca cioka Laikipia-rĩ, kwĩna kĩndũ kĩngĩoneka gĩkĩkĩte. Ũndũ wa mbere-rĩ, andũ nĩ mamba mandĩkwo, andũ a Laikipia.
na katiba ikauga atiriri kwandikwo andu a Laikipia na aria nini mandikwo mumite kuria kungi undu ungi wekika ri ungithi Laikipia ri ni ugukora kindu ta ECD ciakitwo ni ugukora kwina kundu kwambagĩrĩria smart town ni ugukora barabara itari cia hingurwo ni ya hingurwo ni uguthi ukore kwina kindu gigwitwo machine cia kwenja mai ni ciagurwo nona tukiugaga uguo ri thina uria wari national government ni mikorera ya national government no ya ikurukire giuka thi tondu muici umite Nairobi aka Laikipia no akuiya Orakuwa devolution ya ici they devolved aici kogo bakari functions resources and thieves na ugumania taruri wa matingari ari senator wa Nyerere aume Nyerere akinya tokie nake Homa Bay ndagutiga gwitwo senator wake wa Nyeri agiko agikinya kuo kwekirite thuti ino yake na shati ya white ri akinya kule lego cenjia igukorwo uguo koguo aria mari iciri na nikiwonire andu aria mari na mari mabunge na kina maundu ma mangiri no mokire ku makidivovo koguo gakora atiriri ungithoma gatheti te umuthi ya star ri ikuga atiriri wara payroll ri na besiri rarihwo mishara ri itiratwarana tondu ni kugite na inflation maka inflate namba uguo tigo kuhana kuguo tukuga atiriri maundu ni mekikite mega na ni mekikite moru tondu tari ugithi ukore in the county government ri toni darikuo itari devolved ri ithi twakoragwo haria na nyuki yare mware county council twakoragwo handu kona-ini haria na nyuki no riu ri gugiakwo miako minene muno kuria mucio kwa governor na hindi okurakwo ri nike twitikire anake no ananyuki moko magiaka no a Laikipia niko tuga headquarter kuria Rumuruti no kiria kikamahitia kinene muno ri ni uici besiri ciagwo county na ni magavana ndoro waciona ciagwo ate atatoira ugakora karamu kau nyitete gaka kau ungithi ukagura nduka-ini ri ndikwenda kuga kenjuge karamu tukakuga kutiga kawaida karamu tu kawaida tondu tukwandika kuria tabiki kwa muhiano okay tabiki ugakora biki ri na ni biki mashingi 15 biki urakora ndio 120 na turugo gwe tondu we muire na ni uwe na muri haha ni mundi huiri baru ikigurwo 100 ria kenda na woria ukerwa atiriri ino ni carcinogenic ati unginyitaga ndungirwara kiria cancer urio haha ugathi ugakora nyumba ya governor na tondu it's in public domain ri nyumba ya governor wa kuria kundu gugwitwo Kilifi na governor ucio ri riu niwe senator ndegwa ni senator naki tondu we speaker nyumba ya giakari ya ina ciuria nyingi muno ni yale ate na muhanguru wa gutonya ugathi iria-ini ugomira iria-ini kuria riu ukona ucio ni witangi outright no haha murauga ati traveling ni guitanga ri ni kuri traveling ya guitanga ta MCA hihi wa Laikipia ri direct expect aume Laikipia athi agathome ona ni kinyua ati nyume gwitu Laikipia thi gathomithio horo wa ng'ombe thi gathomere horo wa ng'ombe kundu gugwitwo Botswana no Laikipia ri thini wa Laikipia ADC farm niyo yuikainie thini wa Africa tario moi muno uhoro wa beef keeping agikorwo handu hathie ni ona ngoya ofa ithikiri nyume haitukia mariga ngirehe thire handu hetagwo Sheki ndonye ADC farm thie nyonio njiro ino itagwo Zembu ire itagwo na ng'ombe icio ndicithome kuu mundu winyiriri no moke kuu mundu wi Mumbathari no ke kuu no angiko ni kindu ta marine ri notoire mundu Laikipia athi athome ki Mumbatha hau niho ungitwo witangi no ti mothe witangi to guo mundu gwitwo senator wa Matingauga to ni kuri genuine no nginya atiriri tungienda guthoma uhoro wa good kindu gitagwo irrigation ri tairi gwitu Laikipia tunda guthi guthoma nigetha wa kuria kule gwitu Laikipia no thiri andu agwitu MCA committee ya agriculture no yume ethie Israel tondu Israel ni moikaine kuni desert no makoro na irrigation marakuri indo nyingi tungithi ku tuthomeri it is okay twarikia guthoma ri uhoro ucio turehe na muci no kurerwa atiri senator ati governors kwaja angigwa fununu
times yake mangĩenda ũguo ta kũmũthingithia hanini kũbangagwo thabarĩ ya Dubai magathiĩ makerorera makona ũrĩa Mwarabu ĩkĩte magĩcoka gũkũ maina rwĩmbo rwao rwa governor no kũigua nĩ moyo nĩ matwarwo Turkey kĩrĩa makĩenda kũmweheria rĩ makũmweheria to matinatho mohoro wa Turkey ndũĩ ũngĩkorwo hihi makũmweheria to nĩ makoretwo makĩona menda gũthiĩ Turkey na heno menda gũthiĩ gũthoma Turkey hihi ũhoro wa textile angĩkorwo nĩguo makwendaga gũthoma na maenda kũmũthingithia ametĩkĩria mathiĩ macoka maina rwĩmbo rwake rĩ hũyũ no Devolution conference rĩ kĩrĩa kĩngenagia na Devolution conference rĩ tũthiaga kũu tũgathiĩ stands-inĩ tofauti nĩgetha tũgathiĩ gũthoma ta rĩu Laikipia rĩ tũgathiĩ tũkarora atĩrĩrĩ county ya Nyeri rĩ nĩkĩ mareka tũgathiĩ twarora county ya kũndũ gwĩtwo Makueni maybe nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thibitarĩ ũrĩa mareka tondũ thibitarĩ nĩ devolved tũkona ũrĩa mareka tũgathiĩ tũkarora maũndũ kũndũ ta kũrĩa Murang'a kwa mũndũ gwĩtwo Kang'ata nĩkĩ mareka matũkĩrĩtie ta rĩu Kang'ata na twari nake haha tuma Devolution conference Usingishu nĩ mũrarikana tũkĩrĩa twari ona inyuĩ akiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa ũngania wa igoti rĩ akobirie Laikipia nĩ ũndũ mwega mũno ũcio akobirie Laikipia tondũ nĩ onire hĩndĩ ĩyo governor ũgwĩtwo Ndiritu wa Mũrĩithi mĩtaratara ĩrĩa arĩ nayo thĩinĩ wa ũngania wa igoti koguo nĩ ũndũ mwega tondũ andũ magathiĩ magĩthomaga ũgathiĩ ũkaona ũyũ areka atĩa ũgatwara gwaku ũndũ ũrĩa mwega nayo thirikari nene rĩ tondũ nayo nĩ ĩrateithĩrĩria kũgĩa na thĩna ũyũ wa devolution nĩ wagwetwo harĩa rĩ nĩ maneanage mbeca on time tondũ ithuĩ tũhĩtũkaga na matigani ya gũkwĩra tũikaraga kũrĩa mbunge tũkarũĩra mbeca nĩgetha ithiĩ thĩinĩ wa kaunti citũ tũkonge ta rĩu kũu Nyandarua na Laikipia na ndenda gũsupport tondũ na mũndũ gwĩtwo matigane matũ supportire mũno makĩo kaunti iria heo mbeca ciĩthĩ kaunti 12 rĩ no nginya ciongererwo mbeca na magĩkĩra mbeca kando iria ithuĩ tũkuongererwo na koguo ngauga thirikari nĩ ibatĩrĩ gũkorwo ĩkĩrehe mbeca icio on time to cia gũkinya on time rĩ gũkagĩa na mathĩna na toguo wiki thirikari nene nĩ ibatĩire ĩthome katiba wega ĩkauga katiba ĩrauga atĩrĩrĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ nĩ devolved girigasha nĩ devolved matige gũtigwo na mbeca nyingĩ thĩinĩ wa national government wakora thĩinĩ wa budget ta ya kĩrĩa ũgima wa mwĩrĩ rĩ 70% budget thĩinĩ wa national government ũgakoraga 30% nĩ ĩrathiĩ thĩinĩ wa county citũ na maũndũ mothe rĩ nĩ devolved kĩrĩa kĩ national government no policy na thibitarĩ iria tirĩ national government nĩ thibitarĩ ta ithathatũ ĩno ĩ haha spinal injury hena Kenyatta hena Mathare Mental Hospital hena MTRH Moi hena MTRH ĩyo ũgakora no ta icio ciĩ thĩinĩ wa national government koguo thibitarĩ ithathatũ rĩ but KU referral nĩ koragwo national government kana do wega hari the national government referral ciothe the national government no it's also national government now it's a referral na nikio rakora nao andũ a county rĩ makienda na ucio nĩ thĩna tũbatĩrĩ tũrore mũno thĩinĩ wa Senate wa Matinga ukona marenda gũtwara nginya thibitarĩ itakinyĩte ikiro marenda kũmĩtwara level 4 nigetha maheo mbeca ni national government ugakoraga rĩu maũndũ maratindĩkwo ona itakĩrĩte ikiro rĩ magatwara national government so koguo rĩ county government rĩ kana devolution rĩ nĩ kũrĩ ũndũ tũngiuga ĩkĩte ona ũngĩthiĩ matũũra-inĩ biũ maũndũ maingĩ maroneka ũgakora barabara ĩtarĩ yathiĩ kana ĩrathirwo ũgathiĩ ũgakora handũ borehole ũtangĩcirĩ no enjwo nĩ enjwo nĩkĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ ũrĩa warĩ ta in charge wa Girigasha rĩ ndikametagwo P something P provincial agriculture officer arĩo na Ikuru na Laikipia rĩ aikaraga na Ikuru andũ ametagwo DDC na DDC ndakĩrĩ thĩinĩ wa district arĩ na nyukie rĩu na nyukie rĩ ũgĩkompea ũrĩa Laikipia county igana ona Nyeri county ũrĩa igana hĩndĩ ya district rĩ ũgakora maũndũ matingĩkĩka no rĩu rĩ nĩ ũndũ hena MCA ũrĩ hau hena mũndũ gwĩtwo county admin maũndũ nĩ magwĩkĩka okay thank you ndenda twĩkĩrie tũkũmoria atĩrĩrĩ tondũ makĩrĩ haha ũkoraga governor arĩkia gĩtĩ njenga rĩ arenda gũtuĩka senator akimuharĩa nyingĩ nenda gũcoka mĩaka 10 ahũraga 10 kaihũru ukamũigua eigire feina kenda gũtuĩka senator senator yorona haha ĩrĩ haha ngĩheo njuko marenda gũtuĩka magavana
Ngero ni ndona ngero incoming kuria Nyeri incoming ona kenywa tondu ramona Very delito. no ndiguria kandari. na wega Ndiria kandana karema. wega tutiaragia njuku na hobi na ng'enda tondu me haha njenga nĩ megũtua tarĩu Mandagori arĩ gavana nĩtiguo rĩu ĩti seneta gũkũ Orengo arĩ seneta rĩu nĩ gavana Anyang' Nyong'o arĩ seneta gavana wa gwaku irahũrwo arenda gũka town Roba rĩu tũkũrania atĩrĩrĩ magavana marĩkia mĩaka 10 mendaga gũka kũgitĩra waganu nĩtiguo gĩjeka ũrĩa watigwo waganu ũrĩa eka ndũĩ oversight ĩrĩa ũka gũkũ tu kaĩ ningĩ muoka seneta mũna gũtirĩ indo mũgaitĩra mata county ona inyuĩ mũthiĩ kũrĩa atĩ wairingi na waithiũrũra keitũikĩrie aticiĩcagwo marenda heheto asante sana ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ gũkorwo ngĩthoma ciothe cianyu o ũguo cirathiĩ na mbere na kũingĩra tũingĩrie coke kahinda atarĩ kũnene. Very good. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu inakava full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Meciria ma mundu ni nyungu irugaga na kiria yaruga kiahia gugacoka gukiruta hau ni wira ukoragwo wi munene muno ni koraga mwana agukura ena guoya ngina waciari yake ngina kwanjia mucii igakorwo ni thina muno haria murimo wothe kana ni wa muciari kana ni wa mwana ucio mwenyewe aciaritwo na murimo no urehe ironda ici. yambire gutũraria na twathiĩ Asante sana twakorwo tukirana na njamba ira ati kambeini iria ingĩ tukahũra cia mũndũ kĩũmbe
no ciakwa kana cia oihũra otherwise nĩ twacurũkire irori wathire kũhonera indi niĩ ndathiĩ kuonera gũkũ disk irehete thĩna na ciarehe thĩna nĩkĩ tondũ tũgũcokaga ũtukũ njamba wĩra korwo nĩ ũkũririkana twacokaga ũtukũ bathe twahonokire gĩkuũ ciarera twacokaga ũtukũ kabathi karĩa gatũkuĩte akĩaga kuona kĩrori gĩokaga agĩthiĩ aringĩte niĩ ndaikaraga gatĩ ke haha harĩa taĩri ĩrĩ akĩringa igũrũ ngĩcoka ngĩikarĩra rĩu wega disk uco nĩndaingĩria heho ndagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo bilateral foot drop kumanagia na hau waihũra nake akĩrwara gĩthũri nĩndathondekio gĩthũri anga mĩeri 3 gũkũgucia heho na gũkũ matũũra-inĩ prof witũ nake arahurũka ũhoro nake akĩhihia heho akĩmeka ndahonoke macio no maũndũ marĩa rĩu rĩ na nĩtwamũria ciũria gĩtoro Njenga gũkora atĩ mũndũ warĩ senator nenda gũtuĩka governor mũndũ ũrarĩkia governor nenda gũtuĩka senator na Njenga wacoka tuonaga andũ aingĩ mũno gĩtwandĩkĩra gũkũ rĩ tekio mũthĩ tũmere atĩrĩrĩ ona tigana na ithuĩ we tondũ wathurire governor ũcio ũgĩthura senator ũcio ũgĩthura MC ũcio ũgĩthura ithano thĩinĩ wa county tondũ ĩyo nĩyo that's the smallest unit ĩtio kau nĩko ka unit twĩna ward na county tondũ aya othe wa matinga andũ nĩ mathura tarĩu kwa mũhiano ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ bilioni 72 kuma hĩndĩ ya Gakuru itwakirenga kuma hĩndĩ ya Ndĩritũ Gachagua no wethu twanagia na tanovane twena Ndĩritũ wa Maathai Gakuru na Kahiga Arumeana okay kwanyu nakuo mwarĩ na Kiambu tũtiakĩanjĩirie na Kabogo mũgĩũka Waititũ nĩ baba yao baba yao nake akĩhũrwo ndabulao half term nĩ ũrĩa agĩtiga mũndũ gwĩtwo Nyoro nake arĩkia wa Matangi ndakĩrĩ kuo gũkũ Nairobi akĩambĩrĩria na gũkũ tũkĩanjĩirie na Kidero ũgĩũka Sonko ũgĩũka Ngaro yarĩ hau kumana na hau gĩũka Kananu akĩingĩra na nyamũ ya jeshi nĩgĩũka Kananu nĩoka na tũtiamenyaga wega kana nĩwe governor kana bandi ũrĩa wa jeshi nĩwe governor wa Nairobi ũgĩũka rĩu gũgĩũka Sakaja rĩu nĩwe wĩkuo rĩu tũkĩrora na andũ ona inyuĩ mwandĩkanĩre ngurubu icio mũkoragwo nacio kũu matũũra-inĩ tondũ nĩgĩthuaga andũ acio ũkĩra ta bilioni 72 nĩ njũĩ mũtikĩrwaga mũrora ngabana tũtiatĩ mũno na Nyĩrĩ ndigwata kũrĩ mbara ta iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya mũthuri Gachagua kwĩna mbara nyingĩ mũno gũciria ta nĩ kwahorire no ũrũgamie maũndũ magima ma bilioni 72 thengi mũno Ndĩritũ kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩkĩo ndoiga haha tũkĩrehe devolution no twateng'erire kidogo na nĩ kaũndũ kega mũno counties iria ciothe ciarĩ provincial headquarter Nyĩrĩ ĩrĩ ĩmwe yacio nĩ twa inheritire burden nene mũno ya workforce mũtwe wa mbere mũtwe wa kerĩ infrastructure iria ciarĩ kuo cia county cia hĩndĩ cia provincial headquarter nĩ kũnibatara kũ-maintainwo harĩ mbeca ici tũgakorwo atĩ recurrent expenditure itũ it's too high very very high nĩ ũndũ wa andũ workforce iria twa inheritire ĩngĩ nginya tũtarabatara no hamwe noguo nĩ atĩ devolution no ĩgĩkoretwo ĩkĩte tũmaũndũ ndingiuga korwo tũtiarĩ na devolution tũtingĩhotete gũkinya kaũndũ kamwe niĩ na andũ aingĩ tũrakararania nao tarĩu ũngĩrora arutani a ECD tene mwarimũ wa ECD na no mũrwo nĩ Kĩnyua tondũ arĩ haha arĩhagwo nĩ headmaster kana nĩ kanitha kũringana na mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte mwarimũ wa natharĩ macemania nake agĩthiĩ akauga ndĩrĩ na mothi akanengerwo merĩ akarekerwo andĩkwo harĩa agĩthiĩ kahinda akanengerwo 5 andĩkwo harĩa mũico wa mweri harĩ ngiri 7,000 ararĩhwo igakorwo tigiti ciringi 500 Nyeri County is one of the counties thutha wa gũkorwo tũhĩtũkĩtie watho ũcio thĩinĩ wa Senate arutani a ECD maformalizewo rĩu andũ acio maheagwo ngiri 7,000 maheo gatagatĩ ka ngiri 25 na ngiri 56 gĩtũmi nĩ kĩ formative age ya ciana hau ECD niho mwana atuĩkagĩra mũndũ kana akora no mwarimũ ũcio wa demoralize biũ ũngĩthiĩ kũrĩa mũndũ gwĩtwo Senator Kinyua oiga irathi cia natharĩ
andu ni kwihotha mehothaga umuthi ungithii ukore ni ukora ni nyingi njake county ya Nyeri ungithii ukore clinical officers tene maratura maruta wera na kashu rutie twandika othe bado no ni guthii ukore riu ni twagire ni undu wa mukataba ule magire muiguaniro ukakora ni twandikite irongerera burden ya recurrent expenditure arutani ya ICD mandiko marongerera burden ya recurrent expenditure no ni hari nie human resource development ndimiganagia na capital development tondu ni njitikitie ati uri mwekesaji uri investor kiria most important second from capital besha ni aruti a wira guku mungieherio kipindi giki ndikana gwito kipindi mungeragia utunde tukamerehe ndikuoneka tondu ni urarora quality andu na mureka atia koguo hari maundu maingi ndingiuga mekitwo mega hari maingi mangiko wega makiria cottage industries no jokero hau wana senator Michael Igi haha uiga thirikari nene netige kunyitirira mbeca iria nyingi Nairobi gitumi niki girigasha is a default function no auga Nyeri tutingika other than pulping ya kahua gaitu tutingika milling no auga makadamia metu tutingota weka pressing matwike oil no ni atiriri reke allocation ile iratigwo Nairobi reke thi Matũũra-ini o hamwe tukiuranaga na ungumania tondu ni na senator ne auga governor ici nacio nyingi twathurire ni guaru na nikio tukwenda twetie lifestyle audit ya andu othe athure lifestyle audit twarikia miaka midterm tugekwo lifestyle audit wa matinga urari na thimu ya ciringi 2 twire wagura ngiri igana atia gatariria governor we ndurari ginya githono wa kanyumba cia gukomborithia Ikũmi atia governor urari wa nyumba imwe kundu gugwitwo Laikipia wagura Nairobi atia ndiramini wa Laikipia ni wagura Nairobi no ni atiriri no nginya twike lifestyle audit ya magavana uria maraikare and this one you're going to place but they are bourgeoisies ni itonga kura Matũũra-ini ndakiura atiriri mundu agiuka kuria ri akoragwo ari muragi wa nda miaka iri igithira mundu ucio ndari broti maguta ni ciake Nairobi ino nyumba gaka kinyumba kia milioni magana na one of the things that we are asking na haturanyita na ithuothe gutakumakania mwena uria mundu ari no nginya tugie na lifestyle audit ya governors othe and we're going to take that and we're going to fund that no abatika no urio atiriri twina njenga kai wagieterera muno ugukabatara okuruga ma senate uge ngania ni atukundu guku jambe no ri jambe no guongari yari muragi wa nda tuturaga moro town tuturaga tumetaga but that is not enough leke tuthie twike deeper investigation gitumi ni giki ithuithi ni wakati vole yandikitwo ri ona twakorwo kuri gitwa go sipak na tina kire ciuka kurora uria mutwarite maundu hakorwo hena kweri ri controller wa budget ni ukaga twira ihe haha ni harari na kweri kana weta auditor general harari na kweri no ni mahotete go clear koguo ithi tukire hwira itu korwo uri morticians kurora mundu oragirwo niki niri munia no twenda kuga atiriri mbere ya mundu akuite na twarike kuona ni akuire ri reke tuke turore gwaku na tondu ni tuwiri ni tukurumirira turumirira aingĩ mareka they are working with cohorts magathi makauga no ri heago mawira no ngiro mawira ma county maheana with a particular pattern particular people na kindu gitagwo voiding mbeca ikahitukio nguriha mundu gwitwo ihura tone arutite wira ciakunya kuri huo ngauga nguriha mundu gwitwo ndiritu tonu no kuhe kickback koguo yo getira pending bill yaku maundu macio ni twagwita so pending bill wa matingari no tuchihatirie uici of course kuna governor urare yera no ni director governor tugatirire ni mawira maria ngomba kuheana njengari ni ma contractors yakwa acia ngire maikare me pending of course niguturaga of course na nigetho ri huo ri nigetho twike desperate kegwira guthia nderitu nigetho twike desperate wa bakuherithio mbeca ikaga guka ugiuka riu kwa mundu uri akora kwera riu no uri ho no governor rauga kwenda 50% na riu to ni option ni urahurwo ri ugwika atia ukaneana no nginya uneane maundu macio turacirire twike heri-ini turarikanira ha tukunyitana ithuothe magavana ma tukumatwara waithikiri cia uici tukumatwara kava nginya makinye tondu kono tuhote kuhura corruption Matũũra-ini na ithu twenda gutuika magavana na nyumba yetu na nyugu tuika guaru na ithu twenda gutuika magavana matakuia na nikio turauga ati ni twiko lifestyle audit itana tuika ri waho menero ni wa thimu imwe ndaikara mwaka umwe ni ukero riu ni aragurire thimu ingi urarutire ku I'm making myself accountable na nigwi hariria kwineana to the public scrutiny tondu magavana mareke ngwire nikio raigwo kaigwo kundu guthiete 120 billion down the line no ndocio no mararamba kuria kuheo irio senatorial warutire muthuri ugwitwo Ifrem Maina Ifrem atwiraga riu njenga na waihura ri ati mundu utaroe gwicamba magego riu mahua magwake mekirirwo sitima
ndigũkĩenda gũtuĩka pastor But no, what I'm trying to say is, akiaria we mwenyewe arauga atiriri lifestyle audit ni ambe iko ya uko ngitwathire nake twikwa mundu etereire ongo wakwanyu nyiri utiori aikarikie gucambia ngereni chairia ri nigwetangirira riu ukaigua ati muthuri we arakwira atiriri handu haha no nginyagia murore lifestyle audit akorwo mundu ndaroe na lifestyle audit egwiko ndu ngitiga inywe senators githe cinye mwina igiriri ucio of course ni twikaga atiriri andu moka ri ni kuri form tuihuragia cia ku declare health uka declare utonga waku igakigwo faira-ini no ona tungika maundu ma mothe ri rimwe ni gukoragwo thina uria kaingi wikikaga ri ni gukorania atiriri ni kwihariirie kuhurana na ungumania kiu nikio kiuria kia beto ni nguririkana wa matinga senate yo yengi kwena motion te yarehetwo ya lifestyle audit yarehetwo ni senator wetwo Faria ne kihuranwo nayo ikigirio ona mawatho maingi ri no mekindu matindikwo muno ni World Bank nigetha makoma kihituka tondu atongoria ingi ri otoguo kwerwo ri ni makugeria muno na matinga ni uga wega muno mundu ndarari na nyumba riu agurite migunda kundu guothe ugakora nyumba toguo amatinga arauga ena nyumba agurite nyumba Nairobi na kuria kungi ukeyuria atiriri kungirorwo mushara ri ona ikono biashara wikaga tondu ndungikigirio gwika biashara tigani mswada uturahitukirie conflict of interest tugeke biashara na kiria na thirikari iria uraruta wira kuria gukoria atiriri mundu uyu ri mbeca ici ri ciumwe ona kwa rimwe na niho gucoka haria ngakwira atiriri warata payroll ri kuringana na ngora wa muthi ri ndiratari ugacoka ukaigua ugwero no wa matinga uhoro wa kindu gigwitwo pending bills kwina andu aria makurihwo na kwina andu aria matakurihwo na wira ni murute wira ni ukurutwo no wage kurutwo wega uhunyirirwo no urihwo no ni murute ni murute ucio no arikio wira wa mundu gwitwo ndirituri ni urihagwo no wira wa jengari ndurihagwo tonake jengari ndathoma githomo giki akuruta 10% ugakora ginya contract amwe na thi story nawe aigi pending bills unangi ni makuite angi ni matahitwo 10% yake 10% ya wira uroka ukamba kuriha icio ndio urihe 10% waheo barabara reko barabara uraka na milioni 70 ri ukamba ukerwa atiriri urehe milioni 7 aboigire milioni 7 ukaigira milioni 7 no igwa we wathie bengi gukomba mbeca ndurehaga waruta ni mbere riu githomo takiu wamberia kuria ciuri icio ri ndungirihwo tondu ndurahota gwika uria ndurahota guthoma githomo giki wega na ni ndirahwera matinga ko wega athie kuria akorwe governor nigetha ngore senate riu ndimure na matinga tondu twari nawe kuria Kimuri University ri no kiuga uhoro wa ungumania ri duka ngamenya ngamuru kauga tiki muda gutiki ndwaiyite na we ni waugire ni gwaka ICD guku ri wakite cigana akanyoniria akite na we ni waugire uhoro wa mai ni ukurora guku especially Kieni ri wenjete borehole cigana ni thibitari cigana guku wakite dispensary uguo tondu ni mundu hihi tondu ni tuikarite nake guku na ni ndorete ngona atiriri andu aria makoretwo mari ma senator magatuika ma governor ri to be very honest ni maroneka maundu maria mereka wabita Makueni wabita Makueni mundu gwitwo Mtula Kilonzo Junior ri ni aroneka wathi warota ICD ciake ni they are well equipped ciana ni ciina irathi njega wathi kwa Kang'ata ni urona wira uria urarutwo na ukona andu ni maraheo curu ukona mawira maria mararuta iciana ni uri wirirwo uhoro wa formative stage wahota kuona tari theru kuhe mwana curu na kumuhe iria tondu we karabatara tu maundu tu hindi ni urabatara ucuru ucio ni urabatara iria riu ni undu wa formative stage ari kio guri agithii gukura ri no heno ndu umwe marahitie magavana mageka undu utagiru ko gikwo kuheana basta riri ni wega muno no ti wira wao
basari ri ifataire gukorwo icio ni cia national government reke basari heanwo ni aria magiru ko makiana basari no na twi thiini wa senate tukena atiriri na hau nginya matingana kwa greenani tukauga atiriri tutirenda andu tumaheo basari ke tutangiungania mbeca ici ciothe mbeca ici iraheanwo ni mubunge mbeca ici iraheanwo ni women rep mbeca ici iraheanwo ni ministry ici iraheanwo ni governor ici ciothe ciunganio andu itu mathome tuhu tutige gutira gukuithi kwara raini ciothe ciunganio Akajomo Kenyatta Foundation na icio ciothe ona mundu ona Equity ko nenda gututeithia ri irehe haha teno mahana makitukira Mastercard ona aya akiria tari wathi Laikipia you'll find a carbon NRT carbon ni matuteithagia na kiria carbon credit ya they normally give us CSR makature ndu tukugatire mundu wothe ukwenda gututeithia ri ni arehe kiondo-ini gia thirikari ciana citu ithome tu urenda kuga akiri kinyoria tukosti githomo ure senator roiga inatha wanjire konwe mwene githiri tiga kunengera mbeca ngure githii mutu-ini waku the thirikari tie nye cukuru na ithe mbeca iteo ma treasury matikirihe kuma treasury mahe direct cukuru yeni andu mathome tu na advantage na baitha kali muruga atiriri tau ni nyonaga abuge mage parades yes basari cia CDF no itumete okore treasury Shukuru mwaka ile siya shukuru cia manu wa CDF no gwire atiriri cost ya administration ni mbeca icio ri you lose between 5 and 8% administration yeah you see kwa ne kuga atiriri ungikala msamea mbeca ciothe thini wa bururi mbeca icio ni cigene guthomithia ciana ingi ngiri nyingi muno okay thank you na ndikato uga atiriri handu ha jenga ni rwathi harambe ni uria iri frustrating mundu kwa ruraini ni guteithia ratene harambe ni mbeca arahe ni uria iri frustrating no ngithi harambe ni mundu gwitwo wa matinga oke arute harambini arute ciringi 10,000 ungi oke arute ciringi 300 ni roigwa gukirwo nakio ni aruta mbeca nyingi ni roigwa gukirwo uguo matinga niguo kwiragwo ni aruta nyingi niki to ndaenda igwetwo ni tunini muno riu ni aruta ni atunengera mbeca nyingi no taguo guthi gutwara raini haria ri kunyonia atiriri ni ri ciana ici ciakwa ri ni nemetwo ni gucithomithia no ituona kata kwiragwo atiriri we senator agandu othe amwe ndanaigua ri kwiragwo the need case okay mongetho okay itura yukana gujigua riu auti okinywa rakuga atiriri ona guthikwira mundu okay ni tamudurire atone twetekaniria o ni muthini uyu yes you see dignity ya mundu ni atigara ha imagine uria wajika mukararagia ati we na kinyau ehe ni uragurire ng'ombe ya gani we mwarigu ni araigirwo ni muthuri igwa riu you know ne kugure kwarora na marwana ni tigure kamundu kiona ni no wina thina what he saying is true atiriri reke tuchokie dignity ya muciari so do we need a national conversation ya kuga atiriri furoni twetekanira basari yothe ni hudurwo reke tukosti githomo gitu gyo reke mwana athome nginya ndaika mwisho ona ni bro na mbeca ici turahe akuru aitu na ni hena wega muno citwaragwo icikagio bengi andu magathii Equity kwara na KCB kuheo kuu no ti heagwo cibu ati atumia marwo raini munagia nyina ni hairwo ati nyina uka ngigisia kuigiri no ugo cikagwo gutwarwo thiini wa bengi ri it is the best muro goka patenda ken ndokimenya atiriri mutongoria ogwitikira ogwo tondu ariri no tugwitikira tukiria tongoria kaka kuria ngimara ethu magwe aingia uri na nitucoke no abungeri members of parliament correct guoka kuono taguguthigithio tagukwenyenyo kindu gigwitwo NGCDF makauga tigai ha tondu haha no magututunya oversight na tutiramienda tondu haha no maikaraga ni ati undu tuma njigwe uruta riria nguthie gwitu mucii ngakora atumia na arume andu machua matenikithitio thi correct aheo seki ya ciringi ngiri that's what I was saying ora kiuri ni kuri pride ni kuri pride ya kuhe mundu ciringi ngiri igiri reke tutukia atiriri reke tutukia bit selfish riu ta community ithu gwitu nutuyanire ngiri 3 na ngiri 5 no kuri kundu maraheana ngiri 50 tondu riu ri tutiikire kabu kamwe tondu cukuru ciothe ni cia thirikari mbeca igatwarwo direct tukundu kuriku okay jenga tondiona werekire gutwira tuikirie ri ni hena kaundu ngoretwo ngiyuria na jenga no akigwa ni atongoria muiga atiriri mbeca ciothe iragio thiini wa county iroka ikahandwo manyumba guku tauni Nairobi jenga na tukumuria muri nyweri essence ya devolution yari yake aiko muiga atiriri gwaru a Nairobi na madivovirwo magitwarwo county itha kana governor kana uria mukumwetari ai agacoka tau jenga tungithiuruka uguo ni ukwirwo ndo thina indo ni ire thaha ni ire thaha ni cie wego he
java yanyu Rora. ati county ciothe 47 njega gwekwo gwaru Indo icio ciothe atiriri wagi ni uri matarani na woni ni uri njasi ni uri njasi to we ora gikorwo hihi to ngauga ati uroragaga nda uke bilioni hakuhi ndukura no uriuga we kindu njega ikorwo mbeca icio ciothe iraiywo thiini wa counties iroka igaka town ri fata wa devolution wa kiri uriku Nikana kana kiuria kile ni kega muno either kana Laikipia kana Gwitu Nyeri kana Kiambu kana Wajia tau gucha magavana mamwe gucha mana kuria rugongo nyoraga indo ciao igicurio cia nyoraga indo ciao igikinyirwo ni ECC goko kereni fata wa kiri uriku wa devolution tutingiuga ati kiamia kimwe ciamia ciothe tondu kuri o andu ega tondu the essence ya devolution ri yari na mutaratara mwega na idea njega muno makiria na otogu turathi tukurite ri na togu ndagweta for example tukauga kundu nturagweta otoikairio ha ngauga ta Makueni ngauga ta governor wa Murang'a ugu ndramagweta na tondu kuno andu a Kenya maikaraga ri as we move otori turathi tukurite ri kurio toni miaka 12 ti miaka mingi uwi tukoretwo na wiyathi kuma miaka 62 koguo ri America ri kuria tuga tinda tukiuga ri it got its independence over 200 years ago democracy 200 years ago more than koguo ri mari no mathina ta macio reke twitikiria atiriri this we call them teething problem right now mathina maya na nikyo turamari na tuiguku tukiaria ri tu university ya Kimuri tukiaria maundu maya rucio ri mundu wa matinga thie kuria ri nake akorwo ari mundu utakugura nyumba icio utagwika maundu macio athie gutungatira andu aitu tondu mutaratara ucio ni mwega muno umuthi reke ngwire mundu gwitwo Njenga ona ndiri handu ndireciria na meciria makwa mbeca cia CDF ndireciria na meciria makwa tona watho ni ukugire mbeca irito itwikite ni igutoro matura-ini aticoke national government tutirauga uguo no haria marahitia makiuga horo wa NGCDF no uguo ithu turauga atiriri mbeca cia githomo ri mbeca cia githomo itwarwo githomo-ini cia itwarwo ku nigetha andu itu mage kuimwo dignity ya kwarithio uguo urauga mundu uikario thi aheo 2,000 ona togu ona no uikarithio thi uheo 1,100 but still your dignity ri ndiri ho ni tari ugwire atiriri ni tutungane Njenga ndenda tutungane tauni ngunengere ciringi 10,000 wakinya tauni gwire ikatiriri ngora haha ngara woka ngara ri hihi ni ndauma ngoremba kasi urigwa ati mundu uyu ri karihera ona ikono koguo tukauga atiriri kiria turenda ni githomo tuga ni gia tuhuri mbeca ciothe icokaniririo na ndakena muno tondu ari chairman wa CDF no igwe ni atwira uhoro wa kumanage haria cost so haria kumanage in terms of maybe administration kwa maundu macio mothe ni mara costo na mbeca no ici kai tutangika urenda kuga oici iheanirwo no igokiuga kungi oici iheanirwo igokiuma kuku no icio koguo tukauga atiriri cioyo ciothe mundu wothe urauga ati ni aheanaga basari na ki mbeca ciothe nginya cia national government ciikirwo kiondo kimwe treasury andu mathome tuhu na yo governor tukau niho gucokete governor na ngamera atiriri uhoro wa kuheana basari ti wira wao tatwira atiriri githomo ri na governor ri niguo ona tugiguteithie to igwe turakirugama ona korwo kinywa ni arehitha ndaenda kumira wega ni arugama tatwira tondu governor na githomo mahutanagia nako tondu koraga kiuga ati ndi arokitire milioni 800 ukeyugire governor itabatie guthoma gatiba uria yugi gatiba irauga atiriri kuna horo wa githomo githomo ndakho horo wa githomo kuria fatiri gukorwo agi concentrate na githomo ri ni kundu kwiritu ECD na TVET na fori to TVET coordination director gucita na village polytechnics no go down to TVET there some are national no TVET ri ni cia governor ni vocational training institute cia governor no mahitie marekika atiriri o mundu ri gwiciria ni marathoma wega tondu nayo national government ri iraruta wira wa county wakama thoko ri ti wira wao ni wira wa county wakatho iciro ni giaku kuragituika ati irakuiga coka ikayo county ndukimahe mbeca make mahe mbeca make mahe mbeca make county evatie mbeca kana thoko aca
ungĩgĩkũnja kĩra nĩkĩ agĩkobire nĩ mũnengere yake ona athoma rĩ ona kontu ku optimize na tunyie corruption rĩ athome nĩ capacity building mbere matingĩrahotire kwĩyakĩra matingĩrahotire kũmanage mũrandi ta ũcio na ũngĩrora county nyingĩ itangĩhotire kwĩkĩra ũndũ rĩu nĩ iria yekĩra tari ona warora nginya eno iretwo park they are calling what park these aggregated parks these aggregated park rĩ ũrĩgwo national government iraruta milioni 250 nayo county rute 250 a matching fund no ũgĩcoka ukinya for example I was very keen na kũrĩa Laikipia so ngĩũria governor tondũ ndaigua deputy president nĩ aroka kũhingũra rĩ ĩno gũkũ rĩ nĩ arutĩte aroka kũhingũra yao kĩu nĩ kĩũria kĩega nĩ no ũkĩũria tondũ ĩgĩakwo rĩ county rute gĩcunjĩ gĩkĩ no gũtuĩkaga atĩ iria itarutĩte kũringana na ndaigũte atĩ iria itarutĩte nicio itahetwo no twĩkire atĩrĩrĩ hau hathiaga atĩa ngũtarĩria what happened counties nyingĩ kono ririkane Moses Kuria arĩ minister wa trade rĩ athia county cia mũng'ethanĩro tondũ acio matietĩkĩtie mbeca icio nĩ makona koguo budget yao ya mbere mekĩrire full amount ũngĩririkana ya mbere yarĩ kwa Wanga ndikana uririkane no gwitũ tondũ nĩ tuonaga ithuĩ nĩ itũ rĩ nĩ twamĩtwo county Nyeri county twekĩrĩte 50 tũgĩcoka nginya 50 icio tũkĩruta koguo tikĩrutwo aheirwo koguo tirĩ thoko Nyeri nĩ ro tauga county aggregated processing park rĩu twekĩrire last budget ngwĩciria tũgĩtũrekĩra Ikũmi nacio ndaigire ta ireheririo koguo mahĩtia nĩ atĩrĩrĩ arĩa mekĩrire rĩ na ũrore nginya kawĩra nĩ ekĩrĩte ciake okawĩra tũraiga Mwangaza no county cia mwena wa gwitũ rĩ andũ matiekĩrire tondũ matũire thirikari nĩ arĩa amũng'ethanĩro makĩrutwo no kũgarũrũka ũngĩthiũrũka county cia mũng'ethanĩro nĩ gũcikora no hena kĩũria kĩngĩ njĩkatwĩrerwo atĩ ona inyuĩ rĩ mũtirega tũmũhithie gĩkĩ ona inyuĩ nĩ mwĩtĩtie mbeca heheto atĩ ona inyuĩ mwenda gũthiĩ kũnyabaraga project agĩkwĩrire ndakwĩra atĩ oversight moiga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩgwethera bilioni 72 kana we ngwethere we gavana bilioni 30 na niĩ njage kĩndũ atĩ nĩ kwenda na niĩ heheto ya gũthiĩ kũnyabara nĩgetha andũ manyite rĩ kũratuĩkĩte National Assembly ĩgũtũrĩtwo nĩ iratũhe oversight na ithuĩ tũramera tũtikwenda tĩgũtie mũretĩtie tũtũraga atĩrĩrĩ kinyua kũrĩ twari seneta mĩaka 7 tena oversight kwa tuka mũrenda wabici county atĩ mwenda wabici county tũgĩcoka nĩ mũgwĩthitũra mũretia wabici na mbeca iganio kũringana na matũũra ta werĩ wĩtie cia constituencies ithathatũ we wĩtie cia county cia constituencies ithatũ na wabici na wandĩkĩrwo ngombo tareke tũikĩrie tũrerwo atĩ mũrenda milioni igana o mũndũ nĩguo mũkũrerwo nĩguo tũrerwo cianginyanĩria nĩtondagwo ndetonyi ndũĩ me haha nĩ mũgũcokia tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
endia megatu a Ruiru Mabati nĩ makuheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. My friend, we no ndurabatara mbeca urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turi haha gukunyitirira. Urabatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hari gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Uge waku. Oyo ne uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Ugenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku taskiza hinya *860 *411 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. nĩ ngatho nyingĩ mũno, asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngwĩraga mũthenya ũmwe ndĩrĩreka twaikĩria mũtigwo mũkĩigua ũrĩa tũrerara, tondũ kĩmũrĩ gĩthiĩ ũguo gĩgakana makĩria rĩrĩa tũikĩirie. Nĩ mwageithio mũno nĩ mũthuri ũgĩtwo Ndagĩtarĩ Paul Kibisho akauga, saying to your panelists with the tremendous respect, the greatest demotivator of pursuing education is our government. What are over 60 years doing in government positions? 85-year-old in the Senate, the government has contempt for education. Asokakawa, our leaders are big let down. Voters are gullible and treated to all manner of shenanigans and charlatans without raising eyebrows. Mũndũ wĩtwo Ndagĩtarĩ Paul Kibisho ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũmwe njũĩ wĩtaitwo nyingĩ mũno, nĩ reverend, nĩ lawyer, nĩ wokiri, etaitwo nyingĩ mũno, degree nyingĩ gũkĩra thermometer. Tũkwendete mũno mũthuri Dr. Paul. Na rĩrĩ yanageria kayo mweri 23 wenana 2025 twahithie kũrĩa Naikuru Njenga tukitware Bashir Boro. Bashir Gamini marata gitu muno koguo arata tutikiuria tugikaga. Bashir riu ni mwe kwa mwe riu ithuĩ no nginya turamure
kuringithia tukicokera Njenga he kurio twamuri ati onenyu no muretia mbeca cia oversight na ikerwo ni mbeca nyingi muno niguo kana tiguo tukora tweka indo irathii igatumirwo county no wathie kuria ciuria ri ati governor na ma MCA ri mamwiraga mumatigithie muke Nairobi twabici cia nyu koragwo Nairobi mbeca ici iroka ri igwe kwa oversight no to gukubatara hi governor maekorwa na MCAs na ndeto icio ikirwo mbeca ici ni mubatie ka mutirenda wa mbere no nginya twambe turore the spirit of oversight wira wa senator wari wa oversight unfortunately mundu arikira oversight ri other than official twinayo kuria county tauwe ni wabici county ni wabici county yaku ya gwikomborera kana thiini wa county no thiini wa county no igomboretwo ni senate okay no umane atiriri nginya muithikiri ungituma mundu thia guthikiria public participation issue thiorore project yo kana ina socio economic impact ni twagiriru ni kurora ati oversight ri ti andu othe riu tani ndina advantage tutawira wa gwaka koguo ngijira thi project ya gwaka ri no ndore no equally kuri project ingi ta cia rehabilitation ngoni ndi mundu wikite sociology ndire nake umane atiriri nigetha oversight ikorwo iri na impact ni kwende korwo ina professionalism fulani koguo tugaga atiriri how do you allocate an office wira wa oversight na nginya muithikiri Senator Kenywa oima gukwa thira Laikipia kuma Laikipia guthie kurora muradi handu fulani no chokire mukwa rutebe ciake gutuma mundu wake wa ofici thi uhurire bisha tu katarasha ka ukarakwo no atumi no chokire muhuko so it becomes a bit cumbersome however uretwa twauga atiriri lori ria nene next to oversight near registration na nikithu twaugire tweli National Assembly beji cia oversight tiga igutwa mtwisti tutikucienda turera tuheo role ya legislative tukoro twina say hari ginya budget making process gitumine ki nigetha tugatiga kutiga mbeca nyingi Nairobi cia health tugatiga mbeca nyingi Nairobi cia girigacha na involved tikantwa nyitana no role barere iri ho gatagati ka governance na national government mbeca cia ici ciretwo cia fuel levy no guchie no mundu uri ura safari wajikunu warihite fuel levy yo koguo gari yake githi kuhura pothole ri nireka mundu cio kihoto no mundu ndubati kuheo bia cia guthie kurura itakiri ndiri ona hera murakiuga ningi mutirenda cia oversight ndauga atiriri comparative na twinayo ri riu ndauga atiriri mundu gwitwo ndiri na ninyenda ugathikiriria wega tondu uri muthuri wake na muthuri wake amandaru wagire ni guthikiriria thikagiriria twauga atiriri as it is right now a senator is reduced to a mortician o guthinja kiimba akauga gitingira akuire kone arahirwo mai mararu tukauga atiriri it could have been better korwo ni tugire atiriri other than now gukorwo ari na muriru ya mortician ri ikorwo no akorwo no hote ku prevent it kore ni jetagirira ginya auditor general a report auditor general henaga report already mundu mwana akuire ikorwo no ngoro ndi na njira ya gutuma mundu public participation agaikara hau agathikiriria nikananyita nitwanyita koguo tukauga atiriri what is being exaggerated it's how much gitumini atiriri watoma mundu akwetheke public participation gari ile rathine ya governor mundu ko no igirire gari ya governor hayo left mamutiga ndagitugo ofici kana kyo matatu akiuga kinyere public participation nethiri koguo endo report yugirehe ati nginya ndo ci mauma akinyi na nikio ronire kuri na kaici takule gwitu kona ati public participation ni ekwo andu ni mauga mai mongererwo magacoka makauga tutiugire tondu ale mathire tio ahuthiri okay na gucoka ukio turi horo wa mai Kenywa then there is no difference aikorwo architecture thirikari uguo ihana no gwe guikara ri results igakoirio all the same o uguo kora twikona ngai twika governor ri uri ogoka nake ri aiko ni governor ucio wikuria kwanyu ri ko ario mortician mathina no macio tureka atiriri maundu meri marenda gutigithikania ni atiriri hena bill irehetwo thiini wa Senate ikahitukio thiini wa National Assembly bill iyo ri inyitithanitie fund ithatu fund ya mbere ni ya CDF fund ya keri ni ya specific development fund na ya gatatu ni ya oversight tukauga atiriri na gutire mundu ono mwe uri against CDF gutire ona ndiraigua tondu na CDF ri
nĩonekaga wĩra ũrĩa araruta hau kũiguanĩrwo ũguo harĩa tũrauga haha no kuga atĩrĩrĩ tiga kwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ ũhĩtũkie oversight na CDF kĩrĩa tũrauga haha no mbeca cia gĩthomo iturutwo ciothe kana ciĩ CDF-inĩ kana ciĩ kũndũ gwĩtwo kĩrĩa ciĩ kũndũ gwĩtwo young gaf ciothe irutwo kana ciĩ andũ arĩa marenda gũtũteithia nao twĩcirie kĩondo kĩmwe andũ mathometwo ũguo nĩguo tũrauga ũhoro wa mbeca ciao cia gũthiĩ gwaka irathi rĩ nĩ maneo mathi make irathi mũndũ ũrenda gwaka police station rĩ na ĩto nĩ tuonaga tondũ no ũkorwo ũtarĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkuona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ CDF na it's a progressive fund tukagri no cia gĩthomo rĩ ĩrutwo ũhoro wa ũyũ wa matinga kwĩra oversight fund nĩ ũhoro wĩna ruo mũno atĩ mũndũ wa senator agũkuo nĩ governor agĩthiĩ kũmũthũrima nĩ tondũ ũngĩ ndamakire mũno na ngĩmaka mũno IPOA rĩ nĩ arathũrima borithi na chairman ũyũ wa IPOA rĩ etagwo Hassan rĩ ngona mena Hassan akauma mena Kanja na mũndũ wa DCI nĩo maroka gũtũhe press conference ngarigwo atĩrĩrĩ we Hassan rĩ na nĩ ũrathũrima andũ aya rĩ boardroom rĩ mwagira ki boardroom saria nominate na na ongisa nominate ndungimiona is the same problem oteo ya ni hore ndenda kuga na agikorwo mundu uyu ugutwara report ugutwara senator report ambire kuingira ngari cia mundu uyu ri niho turauga atiriri fund ya oversight ri ifate uko ikando na ti ituike ni ina anything kudu ati we CDF kero uhitukie CDF no uhitukie no hihi ona drakinya handu ngauga atiriri wa matinga ona ni kwiragwo atiriri a motion a money bill is not supposed to go to the Senate or to originate from Senate na tondu no ni money bill tutigane nayo because we need to be very clear twire andu aitu ithui kiria turenda ni wiro ruto na njirere yagirire Defatiri uko ikihitukio thini wa bunge. In fact, we should bring another law. Mundu witwa matinga. Tugie terere besisi turaneana ri thini ya division of revenue. Besisi tutoraga county ri percentage yume hau. Nigetha ndungiuga mundu winyiri na mundu witurukana oversight ifatu ko igana-ine. Eruto kuringana uyu araheo bilioni 10 nigere mundu witurukana. Mundu winyiri araheo bilioni 6. Koguo ri igakoragwo i percentage hau. Okay. Tondu you oversighting this amount of money. Yes. Okay, thank you. Nigetha agikoni ukuriha ariha tondu wa matinga no ahote kurora farafara. No agekuriha engineer because he can quickly see maundu maria marathi na mbere. No hakorwo hena kigina. Ko hena kigina na ni uhoro wa thibitari ri ndingirigwo muno. Ngirigwo ni farari, ndingirigwo ni uhoro wa thibitari ni ngumenya. So twirani atiriri mbeca ici ifateire oversight ri ikakorwo percentage hari mbeca iria irathie thini wa county teke tukeretwo nĩ twerekeire gutiri hajeka kwena nyamũ natagwo division of revenue etiguo ciarĩ ciuke ici turagweta 72 kana 30 cia kũrĩa division of revenue ibati ko ici percentage igana ifatire ko 15 15 itifatire gukorwo ire thĩ wa 15 no ciongerereke tarĩu rĩ iria turaheanire mwaka ũyũ rĩ ni 415 nĩ cirahĩtũkirio percentage ya bia cigana it is more than 15%. It's more than 15. In fact, it's about 25. Tondu irekagwo na mwaka uri kweka mwaka. Ndirikana wega. I don't know to give I'm correct. No, ni around 25. No rukiuria gya kwa. But our target ire na uyo ni muira wakwa ri we had targeted 450 billion. Good. Ona rukiuria gya kwa gitire hau. Correct. Cierwo maratathi-inĩ wa matinga nĩ 450 billion iguo uragweta ri ni kinyaga county. As it stands today, for 15, we do not have a single penny owed to the county government. Share the last financial year. What we are saying is we must optimize the disbursement of that money. No mahirĩa mokaga atĩrĩrĩ, and that is where we need to have a conversation. County government nigetha iheo mbeca rĩ, they raise requisitions. Makauga Waihũra nĩ arutĩte wĩra wa ciringi 5, Senator Kinyua akaruta wa 10, niĩ ngaruta wa cigana ona ika aggregatewo. Now this is where voiding comes in.
ndingiaganie kũrĩci mbeca kũrequisite mbeca rĩ kũrĩci invoice rĩ mbeca ciakwa ti ndio because mbeca ici ũmenye cikoragwo ciumĩte harĩ revenue revenue tũtiũnganagia tũkaiga handũ nĩ ũkaga o ũrĩa ĩroka ĩgathiĩ gĩkagate ĩkĩhũthagĩrwo koguo because they are conflicting users marĩ nacio rĩ nĩ kareka nĩ ũrĩa mũgĩkaugire nĩ karĩa karania gakohererwo koguo kũrĩ kaunti ũrakora atĩrĩ they are very slow in absorption of their funds koguo nĩ ũkora nĩ macererwo kidogo kũrĩ angĩ makorwo marĩ very fast arĩa angĩ nao magacoka makamenya atĩrĩrĩ twari requisition rĩ na nĩkĩo naugire Senator Kinyuga atĩrĩrĩ we ndĩritũ no ũrute wĩra codi no nĩ ũrĩhagwo tondũ nĩ wĩra ngũnjire yaragio no wĩra waku nĩ mũru no harĩ ũngĩ harĩ ũraruta mwanake mũnini mũirĩtu mũnini akaruta wĩra mũthaka mũno agũthite akomba gwa tata kwa mama guka gũtikũndũ takombete ngũkũ cia itũra ciothe nĩ nyite ciĩgwa cairoko no ndangĩrĩhwo tondũ rangũnjire ndamĩmenyete and that is what we need to cure ũrauga nĩ maregaga nĩ tondũ gũtikoke audit queries avoiding in itself is an audit query ndauga atĩrĩrĩ iga raise requisition no makarega iyo tũngĩkorwo gĩtakinyĩte ha kũrĩ requisition kĩrĩci na andũ so kwĩ mbeca cio gũthĩ wa account no ikarĩyo for example tũcoke tugĩte ha Kaips ici rĩ noga nĩ 250 na 250 no utakĩrĩ na cio rĩ ũkũrĩ ndũĩ okay haya na ndũngĩmuga atĩrĩrĩ county ikĩandĩka budget ciao rĩ kũrĩa rĩ magaikara matira raise in revenue harĩ on source revenue o mahũgĩire iria cirauma national atĩ ũguo nĩguo pending bill yũkaga of course well you see there are targets you are given nigetha hote kumi target ukauga my own source revenue rĩ ngona milioni 800 in actual sense ukona 300 kana mana tondũ nakioya no nĩ wakometire mbeca budget ithuru kometite yothe na nĩ ũheanĩte mawĩra nayo toguo haya although that one still macio rauga 500 rĩ tũngĩkorwo tulie na njega twĩra gwa atĩrĩrĩ no uge nĩ ũkarĩci 5 no ũrege no mamerĩ ũrĩe ũndikĩria 300 onoguo no gũthiaga maũndũ ta macio no arĩa maregete gwĩkĩra you know tarĩu tũroya on a payroll tũrahũthĩra tool ĩmwe koguo nĩ tũgũthiĩ handũ tũkinye ghost workers mathire kũrĩ andũ maregete kũhũthĩra system ya kũrĩci revenue gĩtũmi nĩ kĩ nĩ kũrĩ iria cikorwo irĩ cash ũgathiĩ ũgakora kũrĩ nginya county ciĩna account 300 nigetha tũgathiĩ harĩa koguo ndagĩka mũico tũkamenya kũrĩa ciĩirwo tũkĩinũka mũthuri ti Kenyua Devolution conference ĩno ĩkũrĩa Homa Bay tũkũinũkia kĩ kana no mũthiĩ kuo mũkene o ũguo tu o kiugo ũhoro ũhoro wa nĩ atĩrĩrĩ ona by virtue andũ nĩ matũngana ũguo rĩ nĩ ũndũ mwega mũndũ ũkwenda gũthoma rĩ nĩ agũthoma no ta gũthiĩ cukuru ũngĩthiĩ cukuru rĩ no kũrĩ mahĩtũkaga na nĩ kũrĩ njiguire ũkiuga nĩ Dr. Njagere ukanyita koguo ũhoro wa nĩ atĩrĩrĩ twathiĩ kũu Devolution conference rĩ o mũndũ nĩ athiaga agathoma ukona gathi go compare the best practice ta nĩ ngũthiĩ ndore kĩrĩa tũngĩteithia andũ a Laikipia especially ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa Laikipia nĩ cokete thĩ mũno na ũhoro wa ECD citũ nĩ ngũ compare nyone tondũ nĩ njũĩ kũndũ ta Kiambu they are doing very well in terms ya ECD nĩ makĩte ECD nyingĩ na kũndũ gũgwĩtwo Bomet mena TVETs nyingĩ so those are the things I'll go and compare nyone atĩrĩrĩ when I'm interacting with them nĩkĩ mwĩkĩte we nĩ ũgũthiĩ nĩgũthiĩ na nĩ ũrathiĩ nĩgetha thiĩ nganga compare ngona atĩrĩrĩ nĩgetha ona tũkĩgĩa discussion twĩkũrĩa gwitũ Laikipia rĩ tũkerana atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ twĩkĩte wega haha nĩ twĩkĩte ũru nĩkĩ tũngĩka kũ improve tondũ seriously rĩ twĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ tathiaga rĩ
auga no nyina orugaga koguo mungithie ri tukikamwita na njenga ito mugacoka mutwe ni kimoro next week ni tuguka tumwire atiriri ndukire turonire ri ni giki ni ndronire andu a kundu gugwitwo na ndiri ni marathondeka iria riao value addition andu akiria ri andu a Kericho ri ni mareka uria kahua kao macani mao so those are the things mundu athia kurora ona it's true ugikinya haria ri ndungiago kaundu ga ukuhiga no hena handu hamwe ndirathumbuka na thirikari itu especially the auditor tukirikia ndungirwo ni mundu ati ni akungania igoti milioni 800 na atoirio nganagia milioni 120 this jump in ori there must be some projection njenga ona gutari mugi urore atiriri the trend ona tari wingienda kumenya atiriri gikipindi gike kiambagirira cigana thaa 3 rire macereirwo muno ri ni thaa 3 na ndeka 4 koguo ni ingicererwo muno ri ndramenya ingikinya thaa 4 ri ngukora mambiriirie koguo ingiuga these are projection na ni undu wikikaga tondu andu aya ri ndigutira andu ukumba kuma iguru akuriha igoti no aria marikuo so those issue about ati ni mauga ati mbeca nyingi gukira no nginyo kamera no it's not possible there must be some ugeka ukoya ta mĩaka 2 ugeka average ukamenya andu matingikira haha and then you can look even the industries kule mangi na ni ndacokia ngatho ni kunjita guku gwa Kimuri na ni njokagia ngatho ni inyui na tugoka guku tukacira tukerana mundu agathoma tondu ni ngiraga muno ngithikiriria tondu ndamenyire atiriri ugikira ri ni uthomaga ngithikiriria no ngiaria ri waragia kiria uwi santi thank you muno na ni njokie ngatho no korwo ya ninge na murire tukete na mundu subata Senator Kinyua ari akoretwo thini wa Senate nituthia kumuria na utaro muingi muno na ngoiga korwo nyumba ino itu no tuhote kwaranĩria tũgũtũranĩria tutige kuganĩria tũranie tuge ciagira gwitũ irige kuitirio kabine kaundu kega njokeria andu anyire ngatho oro ringi oguo tukore tukirutanĩria wĩra tukorwo tuthina bena kurutira wĩra ona nino guthio kure Homa Bay nigetha tuthie turore ari angi ni atia mekite tunge improve na ndio muno ni Jari Beba ajira stage ya chini mekirite big screen meroreire Kimuri ni mukarehe BJ50 BJ50 ciambiririo ni mundu gwitwo Ndiritu Amurithi governor then ciathondekwo ni muthuri gwitwo Njogu wa kuria Nyahururu na ni andutaga wira mwega muno makiria tigana uria mundu mathiaga magakihitana no ni njui na ma Njogu muthenya umwe no ikarugama mutori muno ri ona ri athondeke ya guku ndirarikana ndiwe niki iria kigwa ta muretio mentorutete indo ndirarikana ndarutete ni tutindike na ugiuka hangi igwa njenga mwanjira oro wa BJ40 no ningiri gwatera muno ri tiko inaina asante tumana Senator John Kinyua niwe senator wa kuramana wa Laikipia na ningi senator wa Home wa Matinga niwe senator wa kuria Nyeri kigo kia mwathani aroma 12 kamari 12 ikaragai mukenete ni undu muri na kiregiriro na mukiranagiririe hindi ya mathina na muikaraga mukihoyaga hindi ciothe njenga hwaini tuko tukiaria horo igie diaspora politics tukwaria a Kinyua riu aikwa aria mataikara guku kwa Matinga ri mareciria atia ndu kwena aikwa acio agikwa cio na ndinamenya nduna thoma hau wega makita na ni heragwa atiriri tukiri ndaugo ringi ikaraga imukenete agatutirithia ndaugo atiriri aroma 12 ikaraga imukenete ni undu muri na kirigiri asante na mukiragiririe hindi ya mathina na muikaraga mukihoyaga hindi ciothe santi ngatho nyingi muno Jabaira ngithie through him mundu ndakorire aretwo Bobo wa Chapo na ndarigwo aretwo guo niki kumbe endagia Chapo online ukamwira ndenda Chapo mihuko iri akwa mihuko iri yuma Chapo cigana akuruga na nderwe Chapo njega muno niguo nderwo kiria ona he angadui kana muge kuyo ngo gutwiriria rucio ngiokai tufuritu mafuri mara mana haria Central Africa somewhere there auga chabaci tukumacaria auga chabaci ciothe riu introduce chabaci kundu itoikaini na kionge nake ndionire na rumiri milioni 1 njenga na kiwira wake no kuruga aruga keki online akwira ihano ihadagwo na tumiti
gwiciria ni akwenda tugucaria tondu riu uria tugire gadget ici riu ireka maundu mangi makunene muno ni tugucaria andu aya twaranirie na ati ni ngwitia chapo online na ndeherwo ugwakwa mucii ni tukora orocio ndum haha jamba wira ndathi kuria kundu gugwitwo ruko ni ndo masaka maria ngukwite maito gwitwo Neli Ngonyo wa Mwaura kuu nä kuo ngå thiä mathaa ma mä araho koguo tå cemanie mwena å cio må tindie thayå må ngä rorä magå kumia nake Jehova Ngai amå rathime. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply.